Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipanga na View Sasa. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wa gata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhethiria mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja mũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waita, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea, ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Sifao Mobility nĩo makwendagĩria ngari ĩtagwo Toyota Hilux, ngari hinya, ngari ĩtangĩgũconora ya kũruta wĩra o wothe. Rĩu nĩ mara introduce Toyota Hilux Club. Gũkũ kũrĩ na offers cia mwanya oro ũndũ ũmwe na motungata ma services kũrĩ ngari ĩyo. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM na ningĩ no hihinye *519*44#. Gũkũ nĩ gwa Sifao Mobility magĩkwendithĩria thigũkũ njega. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mthĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mthĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndĩnyĩ na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Never
no msiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka Mwaki ote kumta wira thine wa Msiriri wa Karindo wa Deithi na Simon Kamonde.
Baza etagwo Evangelist Mary Lincoln rwetagwo nginyarire athiga kujo thai nyambuthikiriria ihandite wega na ndagika 25 mucio tuginotana Inoro FM na thank you so much haria hothe uri ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inoro FM session yaku kona riu ni twakura Egetha giathirika ni kiambiriria mathaa ni matatu mako mathaa guthukuma gutukura wira ikihanda thaa mugwanja indo ikoro irometie moko karibu sana haria hothe uri how are you good morning to you we mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu gwe thayo ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugagaitie nago ni ithayo ici na iko twacimatha tucione iromie moko ciaromia moko nake Ngai atuteithie guciramata akire Thursday kana throwback Thursday na ni Thursday ya tariki 18 mweri wa December mwakani wa 2025 happy holidays oh yes Christmas is here Christ is born yeah. Karibu sana muthenya mweru kirathimo kieru gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio tugaga okira rucini wakora wina hinya waku magara kuragithia maguru maku thi ira Ngai ni thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida ti kwagirira aca ona ti guthinga kana agutwika ati we niwe mwega muno ni thana tugi wake na iria atrokagiria oroshini karibu sana na tuwe live mwena wa Facebook page Twitter Inoro FM tuwe live YouTube kwa Inoro FM X Inoro K TikTok Inoro FM Instagram na Inoro FM _official WhatsApp channel Twitter Inoro FM atawa tu thie kuria kwa 22989 ereke tumenye we how is your Thursday morning tucoke tutukura wira na turathimithie kou turokire tuhe favor ya Ngai etindanie na ithwe tukiinuka tutikainuke moko matheri ciana cione gia kuria ciana cione Christmas oh yes Kenya na Korea na Kenya negetha giathiririka karibu sana Atobe turigithie gikunjo kimwe kia rwimbo ruru gicibao kigima kia rwimbo ruru niguo twambatie wairo hani hare mundu atuagira mato huo moko ugathirima uguo grip
Baza rä må thikä rä ria twetiarä kå matha no mbere ndaya reke tå kwä re ciägiä changamkia Chrissy mbeca nä ciaku må thikä rä ria tå kä rä kia gä thaa gä athä rä rä ka tå kå nengere ciringi ä ngä nenge ciringi 10,000 ici nä kwenda inoro kå rä ithärania wega kå menya tabarä ra ciayo hamwe na memerekia ayo gå cokia ciå hå thå må no tå kä rä kia gä thaa gä athä rä rä ka tå gwä tä re mbeca mä tambo-inä ä thimå-inä yaku å hå re *236*2# *236*2# okå ciåria hå thå må no cokia kä a mbere gä a kerä gä a gatatå gä a kana thiri nä gå cokia ciåria nyingä tondå o å rä a å racokia ciåria nyingä noguo mweke waku wakuma na mbeca ici å rathiä wongererekete thimå-inä yaku *236*2#. Alright, korwo wä mbeca-inä nä tagwo wa karä ndä maica no maya akarende thigũkũ akarende gũkũ no nditarĩ thigũkũ ona ngondo ndia thigũkũ gũkũ-rĩ gũkũ mũndũ ũtarĩ thigũkũ no ũrĩa wa Juma no ithuĩ tũtikũngũyagĩra so no we na Jeff ithuĩ no niĩ gũkũ no Jeff na niĩ tũtarĩ Christmas angĩ otherwise wa karĩndĩ ngondo ni ona ndona nyokabi ona nĩ arũgĩtie mwaka kwĩna andũ marũgĩtie nginya mwaka gũkũ ndĩraigua ũguo nginya tũrenda kũigua atĩ thĩ nĩ ĩrakũnjwo tũrenda nginya kũina ona tũrera andũ mũito mbatie ũiro nawe ũramenya hĩndĩ ndekire atĩrĩrĩ last year no ndiarĩ wĩra rĩu-rĩ harĩa ndathiaga gabarũa ka Mjengo ndiarĩ gũkũ ndarĩa ndathiaga kabarũa ka Mjengo nĩ ndahotete gũcokanĩria 14,000 nyũmba ndarĩhaga 3,000 by the way niĩ ndĩ na testimony tondũ nona hĩndĩ ĩyo-rĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ nona niĩ December na December ĩno nĩ totally different ndĩ na ũndũ Ngai anjĩkĩire ndarĩ na 17,000 na 14,000 14,000-rĩ ngĩcigayania nyũmba ndarĩhaga 3,000 ciatigara 11 ngĩmenya atĩrĩrĩ na gacopini-rĩ kahũthĩre 3 rĩu nĩ ka mũkũrũ ka mweri mũgima gagwakwa nĩyo ndĩramenya rĩu hau ũraka mathabu marĩrĩ ma December nĩgetha January-rĩ 3,000 ũrĩhe nyũmba January na January ĩyo-rĩ 3,000-rĩ ũrĩke shopping nĩ gacopini ka nyũmba ciatigara cigana kenda ciatigara kenda-rĩ ndarĩ na in fact nĩ inyanya-rĩ itũra-inĩ ta kũu Utawara-rĩ ũndĩ ũtanainũka gĩcagi tondũ niĩ ndiarĩaga Christmas-rĩ mũndũ nĩetaga mũndũ mũnyitanĩrĩre mũtukanie kĩrĩa kĩnini mwĩnakĩo mũrĩe Christmas ngĩgĩta mũndũ ũhana atĩa nĩ mũndũ wa rũruka rũrĩkũ Sara arĩ bot ĩwe mwĩbangi arĩ bot ndũngĩra muone mothe ndũngĩra muone gũkũngũĩra gakenge twakũngũĩra gakengere kengũĩra na ikũngũĩra rĩa magegania gũciarwo kwa Mũhonokia Ngai reke ngũĩra wa karĩndĩ ai rĩu-rĩ no gaciarwo-rĩ tũkĩamba tũgĩkũngũĩra nĩ gaciarwo rĩu 25 rĩu nĩ gacia rĩu-rĩ tũrenda rĩu tũkũngũĩre ũhoro wa thikũ kana nĩkendaga gũkũngũĩrwo kĩndũ thikũ 4 gũcũgia mwana tũgĩcũgia mũthenya wa mbere tũgĩcũgia wa kerĩ tũrahũthĩra mbeca wa gatatũ-rĩ ngiuma gwĩthamba-rĩ ngĩkora mũndũ wakwa akĩrĩra mũiki ũyũ nĩkĩ ngĩmũria nĩkĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ mami ngekanga atĩa arangwo nĩ ng'ombe rĩu ngĩona atĩrĩrĩ ingĩakũnyitĩra madamu ũyũ ndigĩtie 4,000 inya nĩ mũrĩte inya nĩ tũrĩte so mũthenya mũrarĩa gĩkĩngĩ maica no maya nĩ thigũkũ na tũrakĩenda ningĩ kuonania wĩ mũhũthũ ningĩ kũrugĩra wĩra tondũ nĩ ta irĩma ine nĩ ũkĩte wega rĩu-rĩ mũkĩraga mũkarĩa nĩ tũgathiĩ wĩra moko me wĩra-inĩ matũ methĩrĩrĩka no moko me wĩra
mato me Christmas no moko me wĩra-inĩ rĩu rĩngĩ menya atĩrĩrĩ haha nja kũinyita itemi mũkorwo ambe aguthũkio thibitarĩ tũtingĩkũngũĩra nĩ ũkũimwo ikeno tũtingĩkũngũĩ ndagũkũngũĩra na thayũ ngĩnyita ngiri ici igĩrĩ ngĩamba ngĩciruta mũciĩ ndwara ciatigara igĩrĩ reke tũkũngũĩre tũtiarĩ ti mweri 27 aya tũgĩkũngũĩra mweri 28 tũngĩra muone mothe rĩu gũkũngũĩra rĩu kũrĩa kuo kwene nĩ kũrũgia mwaka tondũ mũrĩ onake ĩni akĩrĩ rũtha kũrĩa na ndanainũka na niĩ ndithĩ ya Christmas o kũrĩa andĩkĩtwo nĩ mboch mwĩtu wa wĩra handũ so kũrĩa andĩkĩtwo augire nĩ ainũka nĩ Uganda twaragia gĩthũngũ tondũ maragia gĩthũngũ yes mbembe Wanji yes mbembe Wanji give kamu mbembe tiga thongo ta gĩa gũkũ nĩgetha thongo kĩrĩ ona kĩrathi gĩakĩo kĩna Museveni kidogo akishwari na no ndake nĩ andutire gĩkwa kidogo imana ĩkuhĩ nguvu rĩu rĩ kũrũgia mwaka rĩu kũrũgia mwaka twarũgirie nake twarũgirie mwaka twarũgirie nginya handũ-inĩ ha itũra nĩ ũrarũgia mwaka kabothe tũkĩrũgia mwaka rĩ ndekorire ndatambĩrĩra cia randirodi iria 8 nĩ ithirire ciothe nimo mumunya tũtomire kũrĩa igĩrĩ mũciĩ by the way tigĩte nĩ ithatũ na mũkũrũ dressing nĩ tuongerera 2,000 tondũ ũyũ nĩ akũnjĩrĩte atĩrĩrĩ no nyinũkire ngahang'e nĩ wendaga kũmuonia ndikĩrĩ mũhũtu no ndanjĩrĩte atĩrĩ no ainũkire akahang'ĩra mũkũrũ ngĩmũria tũngĩmũcotirĩ no nĩtĩrĩ kĩinũka nĩ ũrenda gũkũngũĩra gakenge rĩu ndaimagine mwaka ndũgio ũguo eta mũndũ wĩra thĩna wa mũkũrũ itibia ici ndĩgĩikia ciothe rĩu no ndatigie ngĩhutia nginya ciarendi 3,000 ũkĩrĩa ciothe twakĩrĩa nake tondũ tũkĩrũgia mwaka rĩu nĩ kũrugĩra wĩra biũ tondũ rĩu mũkũrũgia na mũgatambĩrĩra tarĩki 1 mũthenya ona mũrũgagia mweri 31 ũtukũ nĩgetha mweri 1 rĩ no wĩra mũrũgia ĩkũrũgia ũrang'ana wĩra kĩrũgia mwaka mũrĩkia tarĩki cigana twarĩkirie tarĩki 2 arĩa coke tarĩki 3 tũkĩrĩkia mwaka twarĩkirie kũrũgia tarĩki 2 nginya tarĩki 3 rĩu kũhurũka twarĩkia kũrũgia mwaka nĩgetha mũndũ agĩcoke wĩra ena ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩrũgia nginya rĩu kũrũgia mweri 2 nĩ kũrũgia rĩngĩ o rita rĩmwe ũkũrũgia rĩrĩ rĩu rĩ thĩna wĩ haha no twahũthĩra mbia ciothe kumania na hau rĩu mũndũ ambagia kũgeithia randi rĩndĩ akĩhetũka ũhoro waku no gĩtinda wega kũwendithĩria mũthenya wĩna ũhotani nĩ ũramenya rĩu angĩaga kũigua abu wĩra ndũcokagwo hau twacoka weri ũcio tũtiarutire wĩra Januari rĩu ona arandirodi ũkamwĩra ũhoro waku Ngai agĩgũtindia na thayũ nĩgetha narĩ akĩate narĩ akũiguĩre icio mbeca ciathire kũ tũrĩ onaki onaki ndĩrasiganĩtie na heto tharĩki tũra mũndũ atĩra mbia icio ciĩra mũndũ atĩrĩrĩ igarungurũrĩrie mũkondoro Ngai 6 hau ngamenya ndĩcote koguo ũrugire wĩra rĩa mũico kandathire kũhoya ũraro kwene mweri ũcio wahingirwo othe nyũmba no ndiamakaga tondũ rĩrĩ ndacihũthĩrire ũrĩa kwagĩrĩire ndweriraga ona hanini tondũ thigũkũ ndakũngũire kũrũgia mwaka na gĩcĩrana wanjata gũciarwo kwa mũhonokia ikariganĩrwo Uganda na kũrũgia mwaka
Uganda. Nĩ monagio. Asante sana. Nataka Lucy Ng'ang'a. Retagwo kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire rĩrĩ good morning. Gĩthaa gĩathirĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha. Aroria atĩrĩrĩ. Engineer Agi. Aroria atĩ ũrathiĩ kwa advertise Inoro kũrĩ next. Never. Kwendia gĩceceni. Nĩkũrathiĩ kwendia gĩceceni. Next. Rũciũ Ihora Stadium. Rũciũ Ihora Stadium.
nginya ngendia inoro akinyokia cio nĩ watho wa mũnene ugire atia gĩikaro gĩothe wathiĩ ũgatigĩrĩra nwendia wendia inoro urendia nginya handũ-inĩ haitũ nĩũratũtigĩria marketing kĩrĩ kũhinyia rũciũ tũrathiĩ Ihũra Stadium by the way mũgithi mũnene mũno mwago mũnene mũno ũharĩrĩirio nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma thaa 10 in fact tabarĩra ya mwĩgangaro ĩrekagwo nĩ Jornato Gĩkonyore na Says the Fiesta Girl ĩgekĩrwo live on location kou yes ĩgekĩrwo live on location Ihũra Stadium tũkĩrĩkia hau mũgithi wa Inoro FM Inoro TV ũrĩa wĩkagwo nĩ Joy wa Macharia na DJ Mac George Msapere ũgekĩrwo Ihũra Stadium mũthenya wa rũciũ aini nĩ kĩhĩri mũthikĩrĩria hena mũndũ wĩtagwo Ithaka wa Jeni Joseph Kariuki wa Kĩarũtara Gathee wa Jerry Mhesh Henry wa Weru Dennis Mutara Ngethe Steve Ekuo Wanjiro wa Waya mũndũ wĩtagwo Shiro Ann onake ekuo DJ Smiles nĩ agakorwo kuo Says the Fiesta Girl nĩ agakorwo kuo ona Henry wa Weru ndamũgweta Joy wa Macharia tiokere ndereba mena DJ Mac George Msapere Gĩkonyore nĩwe MC special appearance nĩ ũndũ wa kwendia Inoro nĩ wa Karĩndĩ na ndereba wake Kamonde na Karwĩmbo Mũkũrinũ onake nĩ agakorwo kuo nĩ ũndũ wa gũtuoya wega na gũikia online Gordon wa Digital agakorwo kũu nwanyita Inoro nĩ rendio nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho kuma kũrũrĩte Amani Mrs Macharia Lincoln Alesi wa Karĩndĩ agakorwo kuo maũndũ mau mothe marutwo nĩ wa Karĩndĩ mau nĩ mawĩra mahetwo gũcokia ngatho kwa niaba ya chairman na Mrs na nene itũ Abune na Wachira wa Rũrũ akina Jeff wa Karĩndĩ gũcokagia ngatho kwa niaba na nĩwe ugaga Inoro akainithia rwĩmbo rwa Inoro FM na rũrũ rũngũ rĩu rũcio ndakainithia rũrĩinithirie hĩndĩ wengĩ tondũ Inoro rĩna nyĩmbo nyingĩ rita rĩu ũkainithia rũrĩkũ nĩko kũratigia ona mburo kairĩte nĩ Inoro eni mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩko kũrĩa tangathia arĩa mega tũkenya nĩ Inoro hoka mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ no rĩu mũgambo ũcio tiguo ũkahũthĩka he mũgucĩria akagucia stage nĩ agucagia Mũthikĩrĩria caria mbeca ciaku nĩguo tũgomane rũciũ Ihũra Stadium reke tũkũnengere cia Christmas reke tũkũnengere nginya cia weekend gwĩtagwo gwachangamkia Chris kũrĩa kũingĩra ũroya thimũ yaku ũkahinya *236*2# ũgacokia ciũria hũthũ ciĩgiĩ Inoro bata nĩ ũkorwo ithiranĩtie Inoro wega ũkamenya memerekia yaku tabarĩra iria ciothe ciũkaga gũkũ ũkamenya maũndũ macio mothe ũgacoka ũkahinya *236*2# ũgacokia ciũria hũthũ warĩkia gwĩka ũguo ugakorwo kĩingira mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra ciringi 10,000 cia changamkia Chris Sunset wa Matara nĩ akũgeithia mũno ndageithĩka sana kihiki kujia mbuzi moja na kuku moja Thoita Mathioya nikupe kama sikukuu nimekupea etagwo Cege wa Muthiora Ngai ũnyamenya na thaka nau ndĩramenya nĩ tũrĩ ngari no tũkagu na nyũramenya rũciũ twĩ Mũrang'a we Mũrang'a ũyũ nĩ Thoita Mathioya akĩrĩ hau rũgongo tamwĩria confirm ta confirm nĩ serious ma tũtirĩ itherũ hena ndahoya rwĩmbo wa mwabudu nani etagwo Michael Njũgũna Santa na Wapindr ya Wakarende na Kamonde Flozi huku Nakuru tumeweka Inoro. Good morning, I love the lyrics so much, napenda kuwasikiliza. Asante sana Flozi Wapindr etagwo Maina from Murang'a. Maina we Murang'a rũciũ tũcemanie kũndũ gwĩtagwo Ihũra Stadium ũtuonie wendo ũcio rĩu moja kwa moja wadura ekange rũciũ twĩ Mũrang'a sawa kĩhiki ndĩragũthikĩrĩria nĩ Cege wa Muthiora twĩna mũtumia wĩna mũtumia twĩna mũtumia akarĩndĩ nawe akata Inoro wendagia na ngumo ingĩ ndakũgeithia andũ mena atumia
athuri thaia ngĩkorwo na mũndũ andĩkĩra Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. tena rĩ wakarĩndĩ rĩ megũkwandĩkĩra ndũkamake Arĩa Mexico. arĩa Mexico megũkwandĩkĩra hau hatu 2989 tene cukuru rĩ nĩkuo kwarehagwo matangatho Ma. ĩgũkorwo he mwana ũrĩte ni macukuru kwa primary yanyu ndĩ agatangathagwo Aca matirĩ ndona. Ngai Ma. Cukuru nĩ kwarehagwo matangatho oko he mbũri ora mwana wora kwĩna mũrimũ fulani kwĩna njanjo ciothe ciatangathagwo nona andũ horĩa gũkorwo na gakari karorũra rĩ gotangathagwo makanitha na cukuru Kanitha nĩ nyonete yes. Hĩndĩ ĩmwe rĩ ndĩ candidate wa class 8 ndĩ hakuhĩ kũrĩkia kĩgeranio kĩarĩ in 1 week's time gũgĩũka gũitangathwo Gũitangathwo ate kwĩna mbũri ũrĩte na ũrĩa ũkũmĩona rĩ nĩ araheo ciringi 300 ndiarekire barĩndi ĩthire ũgĩthiĩ kũ gũcaria mbũri nĩ ũndũ wa matatũ ndamĩethire wiki ici ndathomire rĩngĩ ndathira mbũri ĩyo inũkaga ngĩkora KCP nĩ ĩrekirwo ngĩkora rĩu kwĩna kĩmenyithia kĩngĩ gĩa Kamonde no na niĩ wiki icio igĩrĩ ndokire na mbũri ai no mĩonire korire kĩgeranio nĩ gĩekirwo no na ndainũkirie mau ũgĩcokera rĩu nĩ ũndũ wa matatũ korire kĩgeranio rĩ kĩrarĩkire aciari mami ahĩnjĩte wiki ĩmwe akĩnjetha mbica ciakwa makomaga kũ gĩthaka nĩ yorĩire gĩthaka nĩ ĩmwe yagĩte kũinũka rĩu cigĩkĩũrĩra na kũu gĩthaka rĩu ndakomaga kũu gĩthaka nĩgetha ndoke gũcaria ndarĩ ya matunda maya ma gĩthaka ndamĩcaririe ndĩ na uniform wiki icio wiki igĩrĩ rĩu hakiri kiranyonia atĩrĩrĩ kĩgeranio nĩ gĩkinyire waririkanaga mau matatũ matatũ rĩu niĩ hakiri ciakwa cianyonagia atĩrĩrĩ nĩ ngahota kũhũrwo mbica no KCP mwarĩkia rĩ nĩ mwahũragwo mbica na niĩ akĩrĩ mũndũ wandũmĩire success atĩ nĩgetha ũkore hau hena igana thĩiniĩ agakĩ rĩu niĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ nawe reke tũkarĩkia kĩgeranio ngahũrwo mabica ngahũrwo mbica ndĩe wega magana mau matatũ rĩu rĩ ndĩ gĩthaka ndireka mathabu atĩrĩ thikũ citigarĩte cigana hakiri ciakwa irahũra mbũri yoneke mbũri yoneke ndehe matatũ ngiumĩra ona ndakĩriwa thikũ icio kaciateng'era nja ndĩ gĩthaka ndamenyaga ũtukũ na mũthenya okire na gĩbũri okire na kĩo harĩ na rĩu mwene no kinya akĩagĩrire cukuru tondũ nĩkuo aratangathire nĩ wa hero akorire arĩa twathoma nao matirĩ kuo ngĩrigwo kaiti ĩtarokaga ĩrwo nĩ mararĩkirie marĩkirie Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. akwa marĩkirie mũcira mũcokera ajera moka mũgima wacoka mũciĩ mũkũrũ njũre ngai umako ndĩ na mara matano hema wanyitaga mũndũ mĩcege njuĩrĩ kũmera njuĩrĩ harĩ nene ndanaga methũ nagacea nĩ ta methũ ndokire ũguo ndĩ hiro ĩkũnora nĩ ndiarutaga wĩra na ndĩrarĩa matunda kũrĩa gĩthaka ndĩrarĩa matunda ndanorete nĩ afia ndoka gĩcuĩrĩ kĩnene mũkora kĩnjũria ũrarĩ kũ amukorire hau nja akiumiririo ni atumia mwana wake ni ũrire kuoneka mena mbica yakwa nyitĩte mbica yakwa rĩrĩa ndathomithia nginya iti marĩ ndirire mbica yakwa yonanagio Kamonde nĩ ũyũ
mwamuona no anyina mere uri athia thoko Ingiriria atia baredi. Ingiriria baredi atia. Nyitete giburi kigondu no nikire manyoya ti giburi nä kä gondu gä tarä kä nje anyingä rire nakio guo ndeciragia ngwamå kä rwo tahiro ona å rä a mathaithiaga gä thaka ikoraga må ruthi morani ndångä ta morani kä rigwo atä rä rä ya Isaka arä a tå thomaga nao itarakä tondå wa thutha nä baredi yaragwo raini na tharä harä a mbere 1 2 3 nginya 8 mwico kä rigwo atä rä ci Haiti itarĩ kuo mainũkire ta iyo na metereire resort mathiĩ cukuru. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha, ukisema umetenda. Harisha Israeli, uliwavusha, kawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda Jehova. Hakika tumeona Baba, mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni makuu, na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee. Chini hata chini yao watu unawainua Mungu, sifa na utukufu ni zako milele, na tutakusifu jina lako Baba, milele tutakusifu kweli, daima wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeuona Baba, na ndo maragwa rwimbo ruru rurutwo rwina ali sasa onani no roro ndirwo roinagwo nĩ mũnene agĩtwĩra tũmũingĩrie kũrĩa ithingira rũrũ nĩruo rwahũragwo nĩ mũnene atĩ nĩ tuonete guoko aiguaga ũguo aiguaga gĩkari-inĩ kĩayo rũu nona haha aragamba kauga the fifth kwanza tumeuona mkono wake Bwana. mengi mazuri tumeyaona, Mungu akiingira Kasarani ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha, ukisema umetenda. Harisha Israeli, awi uliwavusha, waigua ati ũcio kũhoya wako umewapa yote waombayo, mũthenya wa kwĩhĩtithia atĩrĩrĩ ũcio agakũhetũka nĩ twakua kuna wa kulipinga, kumbe hetũka nĩguo tũgũkua ni Mungu wa vyote. unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. kanitha mami mathiĩte nginya kanitha kũmũhoera ũcio nuona ũrĩa na ũngai mũingĩ nĩ ekũhe kiugo kĩa Ngai handũ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, ciana citũ igĩikara wega kumbe nĩ mwaharaganirie Umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee. Chini hata chini yao watu unawainua, chini hata juu, bottom up. Aya kile kile rwimbo rũu rwathakagwo nĩ ũndũ wa hau chini mpaka juu chini bottom up. Ĩkũrĩra kwa mũnene nĩkuo gwatũmire nginya ingĩre aikĩarĩraga athia kanitha ahoerwo mũko na nyita ngacibu ũguo akĩnyua iratũ no nĩ akĩnyua iratũ nĩ akĩnyua kwa njeru
kinyua iratu kwa njero thigari mundu uri araneta kamera mweri nigetha arikire kurikira kioyo video gokeino egu areka atiriri rupro ina goruriku tugende rĩrĩa wanyonirie kuhoya njero wega rĩrĩa wanyonirie kuhoya Kani aroyo. nake munene ekaga ũguo arĩraga ahoerwo Ngai ũkona Ngai one president kwĩnyihia Ngai ũyũ agagũtuĩka faith Kenya nĩ yathira Ngai ngũkũ citũma mũndũ enyihia atĩa kwendia ngũkũ Ngai Mwana wa mũthĩni oneke. mwana wa mũthĩni kĩone mwago tuigagĩrĩra nyimbo mũigai akĩigĩrĩra rwake kwa mũthĩni nĩ kũinũka bendera ndangĩthwo nake igai akiuga kwa mwana wa mũthĩni rĩ kũngĩinũka bendera nake ndangĩthwa ke mwana wa mũthĩni one Mwago. kũrĩa gwa kwĩhĩtithio mũthuri ũcio arĩrire Ndarokire thaa 9. Eh? Kasarani. warĩ kũ Ngai nĩ athire Niĩ ndarĩ kuo. Thaa Thaa 9. 9. Pio. Aui. Wana rĩrĩa akĩhĩtithio arĩrire mũthuri ũcio Ndaumire rwaka. Ona yũrĩ akĩrĩra nĩ mũreri mũnene witũ nĩ mũreri niĩ ndauga arĩraga nĩ tha we marakara nĩ kũrĩ andũ marakara makarĩra Arĩkĩgia nĩ thaa 5. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni matemo-inĩ maitũ ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5. Mwahu wa atongoria a kĩama kĩa ODM mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ mathingatĩte mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto gwĩthema kũingĩrĩra ũramati wa kĩama kĩu. Maya maroka thutha wa President William Ruto kuha atongoria a kĩama gĩkĩ kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza na nĩguo makomba thirikari thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Ĩndĩ atongoria a kĩama kĩu kĩa ODM gĩcũa-inĩ makinyĩrĩirie harĩ bata President William Ruto ambe ahingie ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ mbere ya matuĩte itua rĩa kũrutithania wĩra nake. Mwandĩki witũ Francis Madi arĩ na ũhoro makĩria. Mimi nilikuwa mwanachama wa ODM pale nyuma, lakini Mungu alinipanga nikapita hivi ndio nipangane na ODM kule mbele. Mukipanga chama ya ODM ikue imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikue imara. Ndio tukutane pale tutengeneze serikali kwa makubaliano. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto mwena wa Migori kũrĩa orĩtie ũtongoria wa kĩama kĩa ODM kũhanda kĩama gĩkĩ wega nĩguo manyitane na UDA mombe thirikari mwaka wa 2027 nĩ ũtumũrĩte maũni ngũrani kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ mwena wa Mombatha. Atongoria kĩama gĩkĩ makĩaria mwena wa Mombatha taũni makĩũria mũgathe atigane na maũndũ ma kĩama kĩa ODM. Ũyũ nĩ Rafael Wakaya mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mwena wa Mombatha akiuga mwaka ũkĩte ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ ũkambĩka mĩtaratara ya kĩama nĩguo kwarĩrĩria ũhoro wa ngwatanĩro yao na kĩama kĩa UDA. Anataka kupush ODM iwe ni kama chama chake, lakini ODM iko kipekee. Sisi kama wana ODM tutaita delegates by January ama February ndio tutaamua ni nani ama ni nini ama mikakati gani tutaweka kwa ground kwa minajili ya kuweka ODM peke yake ama waungane na Ruto. Kwa hivyo
mimi naona kama rais ana jump the gun. Oho athiĩte na mbere na kũria mũtongoria wa bũrũri ahingie ciĩranĩro iria ereire a Kenya mbere ya kwambĩrĩria kuha amemba a kĩama kĩa ODM. Tulikuwa na NADCO report, sioni akitekeleza haya mambo, anarukaruka tu, aende Turkana, aende Migori, anapanga mambo zake, yani ameng'ang'ana avunje vyama. Uyu nake ni Alfonso Duor akiuga nĩ nginya ngwatanĩro ya kĩama kĩa ODM na UDA yume kũrĩ ũiguithanio wa amemba a kĩama gĩkĩ. Ikiwa official iwe imetolewa na delegates in a meeting organized by the NEC, but the side you're picking, hiyo hatuwezi kuamini. Hiyo ni maoni ya mtu binafsi, sio cha chama. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kuma gĩcũa-inĩ tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia, na kũrĩa aikari a matũra ma Kĩnjabi na Wamura Laikipia irathĩro nĩ magunĩkĩte na tabarĩra igĩrĩ cia maĩ na iria irugũrĩtio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo rungu rwa gavana Joshua Irungu. Maĩ macio matanyĩtwo gũkinyĩra mĩciĩ 3,000 matũra-inĩ macio merĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwaũra aikari aya mĩnoga ya gwetha maĩ. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ mũingĩ wa matũra macio, magĩtarĩria nĩ kũmarira makĩria kĩmera-inĩ rĩrĩa kana kĩmera-inĩ kĩrĩa kwaraga riũa na njĩra nene. Tumekubaliana vile tutareteculate the maji, vile tutasambaza maji hata karibu na wao, na ndio waweze hata kulima hata ikiwa ni kitchen garden, na tena waweze kulima hata mimea ingine ile aina ya miche kama kahawa, kama avocado, kama macadamia. Na kwa hivyo hii itakuwa zawadi kubwa sana kwa wananchi wa hapa, na itakuwa faida kubwa sana wakati watu wataanza kutumia hii maji kulima kahawa kidogo, kunyunyizia avocado na macadamia, na ndio wataendelea na kupata faida kutoka kwa mashamba yao. Wakati watu wetu wanakosa maji, kina mama ndio wanaumia sana. Na siku ya leo kina mama wameonyesha furaha kubwa, kwa sababu unakuta wengi walikuwa wanaenda kilomita kama 5 kutafuta maji, lakini kwa sasa wamefurahia kwa sababu kila mama tu maji itakuwa inapitia kwake. Ni wananchi wa hapa hawakuwa na maji, walikuwa wanaenda mbali kutaka maji na punda, walikuwa wanakunywa maji na punda na ng'ombe kwa damu moja. Lakini siku ya leo tumepata maji yenye sisi wote tutasambaziwa. Shule imepata maji, hospitali iko na maji, wananchi wa hapa watapata maji manyumbani mwao, hata kulima tutalima na maji. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ, na nĩ ũratũtirĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5. Rĩu tũhanyũke kũrĩa tuba-inĩ wa mathako na mũgũre wa Karoiro. Nĩ ngũhũndũka nĩ ũndũ wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩa thaa 6. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na the Super Lady mugure wa Karuiro. Kirabu gĩa Fortune Sacco FC rĩu marugĩte nginya namba 5 mũrũgamo-inĩ wa metha ya ligi ya thĩ ya gĩkĩro kĩa National Super League marĩ na point 24 thutha wa ngaragano 14 thĩinĩ wa ligi ĩno, arĩ thutha wa kwanũra FC Talanta na bao 3-0 mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ĩno ĩrarĩ ngucanio ya mbere ya coach mwerũ Vincent Nyaberi, akĩonekana gũkorwo arongereire kwambatĩra ngathĩ kĩmera gĩũkĩte kũrĩ irabu ithatũ cia mbere ikahaicio ngathĩ gũthaka ligi nene ya bũrũri Kenya Premier League. 3K na arĩa rĩu maiganainie point na Forza maratoririo na bao 1-0 nĩ MCF ya Machakos ugeninĩ. Uyu haha harĩ coach Francis Chege akiuga nyanake ciake nĩ irakĩririo ũgĩ nĩ anake a MCF. I feel MCF will deserve to win your game. Sisi tulianza game tukikuwa very casual, walitukuka bao very early, tulijaribu kuplay our way back to the game, tuka create chance ya kuequalize but hatukuweza kufunga. Generally naweza sema leo hatujaweza kukua vile sisi hukua, na hivyo ndio vile imekuwa kwa game zetu mingi za away. Kawaje leo imekuwa performance na results zote zimekuwa mbaya. Game ya Equity kidogo tuli lose but performance was good, result was bad. MCF walikuwa na deserve to shinda game. Jumapili no 3K maracerera Kavati Youth kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium kaunti-inĩ ya Kiambu. Sisi makosa yetu tunasema mindset, sometimes our boys wanakuwa carried away na mahali penye tuko na maybe kwa table tumeshindwa ku replicate form yetu ya home away. Hata ni kitu vijana wadogo lazima tuwaongeleshe tuweze kwa pia umuhimu wa kushinda away. Tuko na game away bado na tunacheza na Kabati on Sunday, game ngumu derby. Tunataka tutayarishe vizuri tuone kama tunaweza pata Kavati ũmũthĩ maranyita ũgeni kĩharo-inĩ kĩao gĩa Thika Soy United thaa 9 cia mĩaraho gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu.
na jawa bũrũri wa India ũthiĩte na mbere gũkorwo nĩguo ũtongoretie harĩ ũhũthĩri wa ndawa ngananie cia kũrirũkia icoka nĩyo doping gatagatĩ-inĩ ka athaki akĩrĩ mwaka wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio arĩ kũringana na riboti ya WADA, World Anti-Doping Agency. Mwaka wa mũhetũku wa 2024 ithimi 7,000 ciigana rĩmwe 13 cia bata mũnini oro ũndũ ũmwe na thakame iria irathũrimirwo 260 ikionekana athaki mahũthĩrĩte indo ngananie hamwe nacio arĩ ndawa. Rĩrĩ arĩ igũtha inene harĩ bũrũri wa India arĩa mehokeirwo gũthagania mbĩtĩka cia mabũrũri rungu rwa ũtonga ũmwe nĩmo Commonwealth Games mwaka wa 2023. Athaki 76 marĩ ateng'eri gũkũ 43 marĩ a kuoya ũritũ nĩo weightlifting na 29 marĩ a ũrũi na nũndano cia mũthako wa wrestling. Na rĩu ciatigara ndukũ ithatũ mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Africa AFCON na ikorwo kĩambĩrĩria mũciĩ-inĩ wa Rabat bũrũri-inĩ wa Morocco. Ũmũthĩ tũkĩmũrĩka timu ya Ivory Coast ũndũ ũmwe na timu ya bũrũri wa Morocco na Ivory Coast makenanio the Elephants. Aya nĩo marĩ na gĩkombe kĩa ikereka rĩrĩga rĩa mwaka wa 2024 na kũrĩa ningĩ no mahotanire mĩaka ya 1992 oro ũndũ ũmwe na mwaka wa 2015. The Elephants mũrũgamo-inĩ wa timu njega Africa nĩ amũgwanja gũkũ thĩinĩ wa thĩ makĩrũgamĩra namba 42. Bao iria nyingĩ manafunga ngaragano-inĩ cia AFCON ciarĩ 3-1 makĩanĩra timu ya Ethiopia mwaka wa 1977. Magatire tigiti wa AFCON mwaka ũyũ thutha wa kũrĩkia marĩ akeri thĩinĩ wa gĩkundi F. Makambĩka ngucanio ici tarĩki 24 Dithemba ĩno magĩtũngana na Mozambique kĩharo-inĩ kĩa Marrakesh. Tarĩki 28 monane na Cameroon oro gũkũ na oro kĩharo-inĩ kĩa Marrakesh, naguo 31 macemanie na Gabon makĩrũgia mwaka oro kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Marrakesh. Rĩrĩ nĩ rita rĩao rĩa 25 gũkorwo magĩtungata mbĩtĩka-inĩ cia AFCON. Muthia nake mwandĩki witũ kuma Naikuru the center forward Robert Wamaina aratuhiũkia nginya bũrũri-inĩ wa Morocco na gũtũmũrĩkithia squad ya timu ya bũrũri ũyũ mbere ya mahingũrĩte ngaragano cia AFCON 2025 akiumia magĩcemania na timu ya Comoros. Timu ya bũrũri wa Morocco ĩrĩa noyo ĩranyita ũgeni timu 24 cia gĩtaro kĩa Afrika iretĩĩra iharo kenda ikinyanĩire ikĩro na ikahĩtũkio iria irĩ mataũni-inĩ matandatũ marĩa nĩ hamwe na Rabat, Casablanca, Agadir, Marrakesh, Fez na Tagiar. Timu ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ mwenyeji wa mbĩtĩka ici cia AFCON rita rĩa kerĩ kuma mwaka-inĩ wa 1988 kũrĩa gĩkundi-inĩ kĩayo kĩa group A ĩkahingũra mbĩtĩka ici na ngucanio gatagatĩ ni kayo na timu ya bũrũri wa Comoros tarĩki 21 mweri ũyũ wa Dithemba. Mbĩtĩka ici na iria gĩkombe kĩrĩ moko-inĩ ma defending champions nĩyo Ivory Coast. Morocco ĩrĩ na nyanakete ya Sine Banu ũrĩa ũthakaga kĩrabu-inĩ kĩa Al Hilal na defender Achraf Hakimi ũrĩa ũthakaga gabira ga kũrĩhwo kĩrabu-inĩ gĩa PSG, Nosair Mazraoui wa Manchester United, Ismail Sabair wa PSV na Nail Eli wa AS Roma ũndũ ũmwe na Brahim Diaz wa Real Madrid. Timu ĩno ĩrĩ na mabuku marĩ na bĩnji theru kuona nĩyo timu ya mbere gĩtaro-inĩ kĩa Afrika gũkinya gĩkĩro-inĩ gĩa semi-finals cia gĩkombe kĩa World Cup, wata timu ya mbere ya Arabu gũkinya gĩkĩro-inĩ o kĩu. Imwana ici cia kocha Walid na Captain Roman irĩ na rekodi ya kũhũra Belgium mbĩtĩka-inĩ cia World Cup na bao 2-0 gĩkĩro-inĩ kĩa makundi na igĩcoka kũinũkia timu ya Portugal kũgerera mĩkwanjo ya penalties World Cup-inĩ ya mwaka wa 2022 ĩrĩa yathakĩirwo bũrũri-inĩ wa Qatar. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tubo wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Bamba mwana michezo ogo nĩguo iharo-inĩ gũtarie njata the Super League mũgũre wa Karuiro. Nĩ tubo wa mathako na Inoro FM. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Neo tuko Eo kirete na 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 Nienyo
Enox Wakata na niĩ mũhĩa wa Maina tũrĩ metha-inĩ itũ ya mohoro na niĩ Jeff Kuria tũkĩhagaria o rũcinĩ thinacara nginya thaa 4 tũrakwendithĩria mambura mega ma kirithimathi tugakwĩra Merry Christmas and a happy New Year. Ngai amũrathime. Ithuĩ tugaga happy holidays nĩ tũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ wega ũgayane kĩrĩa wĩna kĩo na mũndũ ũcio ũtarĩ. Tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Gucokera haha na ndeterithie nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrona magĩkwo na ũhoro wa gucoka ribathi no ũkorwo wĩna hinya mũno. Rĩrĩa ũthire wa karakarwo mwĩrĩ na ndũnamenya mũgũkarakari ahũthĩra kĩ no ũgwati ũreĩtĩria. Nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ti expert ndũgatinde ũgĩthiĩ kũrutĩrwo wĩra o wothe wĩgiĩ ũthaka nduka-inĩ yake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo. Amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria, andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera, gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magĩteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ ũrambĩrĩria Dithemba tarĩki 1 nginyagia Dithemba tarĩki 21. Ũthũrimi ũyũ ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM. G-Nice na Nice nĩguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega. Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Nĩ ũkwenda kũgita nyũmba yaku ĩkorwo ĩrĩ kĩrorerwa, ĩ kanitha, ĩ thukuru, ona hihi thingira athuri arĩa makoragwo na thingira. Ta thikĩrĩria, rĩu mahinda-inĩ maya ma kirithimathi Heritage Mabati marĩ na offers cia mwanya kũrĩ contractors oro ũndũ ũmwe na aki a manyũmba. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM.
Ini ule wale shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaigwa itare na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival, nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita. Nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prosperos años de felicidad. Njĩtagwo Wakarĩndũ wa Ndeithi. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamode. Na niĩ njĩtagwo Gĩkonyore Drunken Master kana njike. And on behalf of Team Matherereka, tugakwendithĩria we mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Merry Christmas and a prosperous New Year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Thirĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthirĩrĩ, thoko-inĩ no mthirĩrĩ, jeshi ya nduthi no mthirĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthirĩrĩka. No hindi ngwaria tangwe gaya rata mwari uyu nguhĩrĩria tũine na kĩnanda nĩngenaga rĩrĩa twĩ nawe rĩrĩa ngũina ngwete kondia ndingĩcunga wakua wakorwo nĩ kĩnanda aica na ngathĩ
natinda ndonyo ya wagura natinda ndonyo ya wagura gecharia muiwande na muona muiwanda imago karonyani wakwa korone kinanda aichanangale Maitu waruga umye na njane ndaguthaithai uragwo ni heho ta mwene ndio thabari na kiria ndio na maitu akwa no ndiinukia mucii ndirira njira maitu mwega kaire tukayane uthoire mwari mwega ngemikiugagwo na ndungiuga riria nguino kie tio uguo gakiroki wangorwo ndunyenda mwari uyu nduke uge wakwa korwo ni kinanda aichanangale nä cia kä ambu må igana atä a tå rä o må ranga ngä thiä nyä rä nä ngå ciånga cia nyandarwa må kuga atä a cia kä rä nyaga må ketå-inä poni cia mä rå iheo namba ngä thiä na ikuru ntä waruaga rä rä a ngå ina ngĩthiĩ na rokono ngũtheka ngĩrĩa thenge ndaumire ndũnyũ ya wagura na ngĩthiĩ ngĩtinda ndũnyũ ya tini ya tũkĩendia nyũngũ ngĩcario mũiwandi na muona aratakwa mũiwanda imagwo karũnyeni mũke mũigue wakwa korwo nĩ kĩnanda aichanangale hamba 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 Januari witũ waga kwĩrũmia ngengere na niĩ cie muhũre kĩnanda nĩ tũkũinũka tũndacũnga no tũkũinũka ũtanacũnga waga kwĩ Kamaro wa ijiro ne wangu kena mundu mwega mundu muyini ona rogu timuro wa jeri no ngushunga etagwo HM karaoke mwoboko wakua wakoro ino ni throwback no muthi ni Thursday uguo nä kuga nyä mbo må themba å yå ikaingä ra very very nice ikinya nä rä aka before kana rwimbo nä rwa before no hakinya nä kå rå thä a tå karå thia kä rä u na nä twaingä ra thä inä wa ikereka rä a kerä rä a gä thaa gä athä rä rä ka na må no må no TBT edition na Thursday ya tarä ki 18 mweri wa Dithemba mwaka wa 2025 happy holidays and Merry Christmas kabisa korone kinanda aichanangale jetagwo wakarindi ndani jetagwo kamonde niki no nyamu yakwa ni kiria ni headphones the mic is okay but the volume over here is quite low. Yes, I can hear you. Can you hear yourself? I can hear myself. Yeah.
Mundu wachogoria. Mwana wachogoria gaos. Ngwire. Ibi itoetagwo Chania Primary School. Ndona handu riri. Paul Waiganjo. Agicokia ngatho igongona-inĩ rĩa Njerũthĩga. So arauga atiriri aracokeria Koge Investor ngatho tondu Koge Investor nĩ arehire milioni 2 cia mũtongoria wa bũrũri on Tuesday, nĩ okire nacio ciĩ cash, which is very good. So Waiganjo arauga atiriri Waiganjo akoragwo one time koragwo mwena wa Gachagua. Ndarĩeragĩrwo hau. Oh, Waiganjo ndiakĩragĩrwo no gambũrire rĩkana mũtabani akĩmwĩra ambũrire ũgũtinda haha na hau na kũrĩ indo ciraumane. In fact ona Waiganjo nĩ arauga atiriri niĩ ndamaka angĩkorwo kuga two term ũrauga two term milioni 2 ikauma ndũkiuge 4 kĩneinya no kiuge 10 nĩ kũrĩa gwitũ rĩ irahũrithania maita na ũrĩa wauga kũrĩa gwitũ no ng'aragu kũrĩa kwa kũu rĩ kũrĩa kũrenda royo tĩtige beti kũrĩa gwitũ tũtũragia nĩ nĩ rĩrĩ ũndũ wendo wa kũrĩa wa mũnyoro rĩ nĩ witũ kuma ngoro si mbeca gwa two term kwĩna indo kũu rĩ kũu nĩ gĩbeti kwĩna indo Waiganjo arauga mũndũ arauga two term milioni 2 igoka na kũrĩa kwa one term no ng'aragu o kuga tu kawe arenda kuga aikorwo Karũngũ wa Thang'wa nĩ augĩte two term aya ti photoshop Tuonete Ngaruiya postete ũrĩa Karũngũ wa Thang'wa Ngaruiya postete gĩtungati kĩa Nyandarua kĩramũrumire arapostete ũrĩa etagwo atĩa ũyũ wa Nyandarua ũtenjagwo Senator Methu witũ aramũposti mbica ya tene me Naruto Methu mahũrĩtwo Naruto makĩmũpost mamũposti rĩ rĩu nake Ng'ethe ũrĩa aroya Ngaruiya aroya araposti mbica ĩrĩkũ ĩyo Methu aroka haha kwandĩka arakomenti aramwĩra atĩa takataka ĩno gĩtakunye kĩogo wa naitĩ takataka wewe ndũrĩ nĩ atĩa Methu arandĩkire hau message ĩracio gũciirwo nĩ arapacire Ngaruiya Ngaruiya mũthĩ aroka kwandĩka good morning no akome Ngaruiya nĩ otagwo mũno arerwo ndathire handũ uma 80 andũ maramwandĩkĩra atĩ uma 80 rĩ ndathire harĩa tũthiaga harĩa hathiagwo ma mauga harĩa mwana igũthũkaga ciauma 80 oi Ngaruiya arandĩkĩrwo hau mamũragia mwana ũcio kĩ nĩwe tũcogomaga ũngĩoya atĩa Methu ũmũposti me Naruto atĩ wambia atĩ kuga nĩ atĩ nĩ wakena atĩ nĩ oka mwena ũcio ũcio ti ũcogothi Methu aramwĩrire Methu ametakataka ĩno nĩ kĩogo wa naitĩ ũrĩ hadafu sana wewe na andũ maramwĩra ndathire ngarigwo atĩrĩrĩ ndiathi handũ akũrũgama rĩ kandũ maroraga oima Ngaruiya Ngai amũiguĩre angĩgĩthiĩ handũ kũrũgama na wageni thĩinĩ wa studio ũmũthĩ etagwo Noni. Noni akoragwo US, the United States of America. North? No, not Kiambu. Not Kiambu. Oh, not like United, not United States of Kiambu. USA. Where exactly? Sacramento. I don't know. California, Sacramento. Niko wikaraga. Miaka igana? So, ndamuvire America 2004. He? Veteran. Halafu ngĩikara nginya 2009. Ngĩthiĩ California. Mũthĩ. So wena miaka ta 21? Miaka yakwa? As in cool? No, 24. 23 or 24. 24? Sacramento gũkũ nĩ ĩrĩa tũrĩaga.
tinia na ngũrigwo katirĩrĩ. Nĩ kũndũ gwĩtagwo Sacramento. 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 Nĩini. Gũkũ nĩ rĩa mũbĩa. Aya, Gũkũ nĩ rĩa thĩ. Sacramento is a place. It's a place. It's a little state. It's a state, town. In city. the US. California. In California. Hiyo capital city ya California. Wow. Gũkũ Sacramento. Nĩ gĩa thĩ. Kĩrĩa tũimagwo mũndũ ethahia. Ndakĩrĩte kĩa hinya. Ndarĩtirwo kanua. No. Ngĩoka he ũrĩa mũbatiĩ kwamũkĩra. Mũmenyekaga atĩa mũndũ ti mũbatithie. Thire ngĩara raini nĩ kũhũta. Ndathoma Bibilia ngaigua harĩa andũ kahũta orĩ. Mũgata wa muoyo. Ndathire gũgatho kĩngĩara raini. Ngĩoka he ũrĩa mũbatiĩ kũhingũra kanua. Mathake no nĩ ng'aragu. Au nĩ manjũĩ. Baba nĩ wa 70. Aikia nganiguo nĩ ai. Eno ti bari hapo guo. Tatia gũkũ. Aikia rĩ. Ngĩthiĩ ũguo ndaiguire. Ameritire kanua. Ngĩkũrĩa mwĩrĩ wa Kristo. Arĩa mwĩrĩ wa Kristo nĩ akũu. Mama wagĩtiria Kenya. Ondarĩire Yesu Kenya. Asa magathia. Gatwekagĩra kanua. Rĩu gandikahũta orĩ kũringana na maandĩko. Sacramento. Nano ni thĩinĩ wa studio mũthikĩrĩria tũracoka nake tũgĩũka tũroka kũrĩa ng'ano cia rũraya tũmenye arĩa maikaraga majuu maikaraga atĩa nĩ marutaga wĩra wĩra ũrĩa marutaga rĩ tondũ nĩ makoragwo mena indo rĩ mekaga atĩa nĩguo macione na kũu nĩkuo kũkũraga lion cia TikTok. nĩkuo ciumaga by the way tũroka kwaria na Anoni haha aikarĩte rũraya mĩaka 24 na ti rũraya United States of America. Ng'ano cia majuu nĩcio tũraria ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩka no mbere ndaya Gĩkũyũ. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi kwerwo atĩa kwanyu kũrĩa Gĩthembe mweri ũyũ wa Gatumu rĩ ũramũtwara atĩa rĩu ti hĩndĩ rĩu njarake gĩcokete maganjũ na njire tuire igĩtũra kũrĩa mĩtheko kekekekeke rĩu kũu tondĩa na mahoya nĩguo ndegaragari tokugaragaria aragaragario obuci nacio mbũri tokuga nĩ tokuga mbu ithuĩ tũgĩtheka nacio mbũri nĩ mbu ireka atĩa iroiga kwanja ngũkũre cingetha wakiri cigĩthitanga indo ingĩ mũno ndakwĩra na andũ magũkena moragĩte andũ nĩ oraga nini andũ nĩ oraga nyamũ na ngũkũ rĩu ndigĩra baraciũria kũrĩa niĩ ndĩmeroragĩra ta irimũ na thiĩ twathiĩ kũrĩo nĩ mĩrũthi tũkarakara na inyuĩ nĩ mũroragana na mũtigwo na kũragwo na ing'ang'i na nĩkĩonaga andũ manjihirie matukũ nĩ kwenda nyama ndũĩ na gũkũ Tana River ndũĩ gũkũ rũĩ-inĩ njũĩ-inĩ citũ tũtirĩ ing'ang'i ithuĩ tũtirĩ njĩrĩgĩte kuona twareherwo mohoro kĩhiũkĩire mũtumia agĩtaha maĩ ndakwĩra acio mena thĩna no itũra rĩu rĩ na gũkũ Tana River rĩ ũkona mũndũ ndarĩ guoko ũngĩ nĩ mũtihie kũgũrũ kuma mathĩna maingĩ tona nderi rĩ no kuona athuri arĩa makũra biũ kana twana matithiaga mareika kũraga nderi yoke kamũkurumania agwata rĩga nĩokĩra akanyitwo wega na mũno mũno nĩ mabũrũri mana mana nja wa bũrũri ona gũtana niba tene nĩ kwarĩ rĩu ningĩ nacio ing'ang'i icio wakĩgweta kĩindo nĩ gĩtũrĩku mũno kĩhithaga maĩ-inĩ gataima mũtumia kana o nyamũ yũke nyue maĩ o rĩo mũtumia ataĩra mũtũngia kinya gatagatĩ rĩ gĩkaguthũkĩra ona gĩtikũguthũkĩra acha kĩra mũting'oe kĩ biti 6 kuma rĩa mũtumia rĩ na rĩngĩ cetete kona kĩa mũringana mũting'oe tondũ mũting'oe na biti 7 kana 3 gĩkũgĩrĩra na rũgongo kũrĩa mũtumia rĩ rĩrĩ iramĩrĩ agĩtaha maĩ rĩ akũmbũthagwo kũu maĩ-inĩ thĩinĩ kĩo gĩkwatakaga wĩ maĩ-inĩ no ti wĩ nja ndĩkĩendaga kũrĩa kĩmenyerete rĩu ndũĩ woka gũkũ nĩ wamba wa maka ũkiuga no hamũke no haũke rĩ kĩgomete ngigo gĩgakũhĩmbĩria wothe gĩkũroretie kũrĩa ciana irĩ nĩguo ũguo nĩguo kĩũraga nginya ng'ombe kana mbogo rĩu rĩ nĩ ũratwĩrire atĩrĩrĩ atĩ Agĩkũyũ gũkũngũĩra kwao
one maũhoro-inĩ wĩgiĩ irua, ũhoro-inĩ wĩgiĩ imera, ũhoro-inĩ wĩgiĩ anake aitũ nĩ maratahire kana guciara itu ingĩ cikĩrua kana atumia aitũ nĩ mohokete wega na hatirĩ ndiro ya gũkua na nĩ tondũ nĩ cikiumĩte kĩganda rĩu rĩ kana anake nĩ mahikania rĩu igongona rĩrĩa rĩrũmagĩrĩra rĩ njiguaga ta rĩtagwo ithemba nĩ ithemba nĩgetha matherie ciana kuma kũrĩa kĩganda na nĩgetha ciamũkĩrĩke kũrĩa mũciĩ kũrĩ mũciari na ithemba nĩ rĩrĩ gũthĩnjwo eni ngoimerĩa kamwana tondũ tene gĩkũyũ-inĩ nĩgatwaraga mbũri 5 kũrĩ mamawe cia matũrĩ rũciaro rwa ngoima icio 5 rĩ rakorwo itikĩrĩ ho rĩ ruciaro rwa mbũri icio 5 rĩ iti hĩndĩ mbũri ĩmwe ĩno aneirwo acoke nayo ya kũmũrathĩra tiyo ya mũtũnga akiuma ithemba na akorwo hatikĩrĩ rĩ maithe akĩruta ngoima ĩmwe ya gũtũnga mwana na mama yakorwo hakuhĩ tondũ mwana ũcio ekahĩ ũguo ekahĩ ararĩ mwene ta wa mamawe erũrĩra-inĩ rĩu mama yake mwamũkĩra akĩmũnengere mamawe ithe nake ithe akiuma nĩgetha ithe akĩhumbe mwana wega na akĩmũtware mũciĩ no nginya ngoima ĩgĩkue ya kũingĩria mwana mũciĩ nĩguo akũmũhura wana kana iũndũ icio ko arĩ tĩri-inĩ na nĩwe kũmũingĩria mũciĩ akĩneanĩrwo nĩ andũ ĩndĩ ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wangu nĩwe tuma nake gũkwa Inoro FM mũciĩ wa Tugino Tana nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbare ya Mbu na nĩndĩ kamwĩcabuno niĩ kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Ujuguna ukarwimbo muraika uria werire Maria ni agaciara kana etagwo atia etagwo muraika Danieli Danieli ndari muraika ucio etagwo Angel Gabriel oneho na riu nikio thutha wa kwirwo ati ni agaciara kana mambura ma gukungwira guciarwo kwa Jesu nimo mane makinyite riu ni turikitie kuingira mambura-ini ma Christmas na hatikire no ndungi no ndia na mahoya oneho na nikio tabarira ya shua turakwendera a Merry Christmas and a Happy New Year. Ujuguna one Jesu aciarĩirwo itũra rĩrĩkũ ogodi kuhetia ri ni ria Somalia we thiĩ ndũngĩteithĩka thaa ithano muthikiriria ina ndagika 41 kana thaa thitetigetie ndagika 18 ndagika 19 mucio Tugino Tana Inoro FM no rikane twina mbeca ciaku cia kindu gwitagwo changamkia Chrissy kurika mwena ucio ni guthukuma ici ni ciaku uranengerwo ni Inoro kurimenya kurienda kureithirania ugatugwo wega Jeff Kuria ni atiga kunengera 100,000 ithuege thaa giathiririka atondo kunengera ciringi 10,000 ni ndagika turatara hakio giaku na mayo maku nimo makunengeraga mbeca no thiri nĩ imwe nĩ gũcokia ciũria nyingĩ thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *236 *2 hash *236 *2 ũkũrio ciũria hũthũ mũno ciĩgemainie na Inoro FM. For example no ũrio atĩrĩrĩ no mũnene wa Inoro FM number 1 Joy wa Macharia number 2 Jeff Kuria hau no mahĩngĩcike nĩ ũndũ wa Macharia nĩũndũ wa kiugo Macharia aca no ngĩenda ũnene rĩu no ũrore nĩ amara twakũgwetera Joy aragutongoria kĩ ona group ya mũnanda ndagĩtongoria bado hatirĩ handũ Joy angĩtongoria amĩre atĩa amĩrekerie kũ niĩ ndimũĩ atĩ mũno Tunie ndikoege kanini ndakonaga gĩkũra and you join 2010 ni wagatumagĩra merĩ atĩrĩ ũtuĩke atĩrĩ no mũnene wa Inoro FM Joy wa Macharia Jeff Kuria na we wagatongire tene wahakaga nginya Risena agũthikĩrĩria Murang'a waumĩrire tene we wamũtũmagĩra merĩ ndagathengerie mĩtambo ai rĩu amenya nake nĩ aragũthikĩrĩria gũcokia gacokagia ciũria SMS andĩka 22989 rĩu ya kũu tuned from G3
Kandikata message cigana. Nyingi. Muthikiriria caria mbeca gwa Changamkia Chris. Tigana hora wa Joy wa Macharia. Niĩ ndauga wa karĩndĩ. 2 *236 #2 cokia ciũria ta icio hũthũ wĩgwatĩre 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ kũingĩra tũraingĩra Christmas whether we are counting 2 more shows if ciathiĩ mũno kana wana kana no ũrio no mũhonoku kwa Inoro. Number 1 Mũturi wa Mũirũ. Number 2 Joy wa Macharia. Joy ti mũhonoku wa karĩndĩ onawe no korwo Joy akatwaria na anoni witũ nĩ studio ndiracangĩra ngĩkĩra mũtigĩra ndonire ũrĩa karanyandĩ karanjaragĩrĩria gũkũ karagetigĩra ndonire ũrĩa kararagia gũkũ arauga atĩa karanegenete nĩkĩ na ngĩkora hũrĩirwo na thimũ ya gũkũ ndaga atĩa kũnegenia mũrĩa hũre ũmũthĩ tũgũkorwo nawe hũra thaa ici ona ti thaa ici nĩoke ĩtũkwa atĩa Sio yao. Ndũngĩkĩrĩa kĩndũ gwa Changamkia. Sio ndio mekaĩra wothe. Ĩtakũihũria. Makoragwo nao. Jomo Nyathĩra. Ucio no. Nĩ ũnyararire. Jomo ũrĩa Joy no Jomo Kenyatta. Haya. Rĩu ndageria mũno ngamenya Judy Jomo mũmbunge wa tene wa Kiambu. Jomo icio ingĩ just wannabes. Muna Jomo. At least Muna Jomo. Jomo icio ingĩ na nintoria story rĩu. Now you are on free mode. Karibu we are having fun. Nona gwa turakena. Kuongerera matuko. Taka tutagusia maiki ĩno. Hiyo kihau ri. Unaona vile naongea nao ikiwa karibu na mimi? Hivyo sasa. Iko sawa? Atwathire USA. 2004. Ona ndarĩkĩte cukuru ndigwĩciria. Wathire gwĩka atĩa? Twathire na my family, the whole family, my dad. Na twathire mũgwanja andũ mũgwanja. Nĩ gwĩtwo mwetirwo kana nĩ green card. Mwathakire green card mũkĩrĩa? My dad, no nini ndatura ndimwiraga baba nini onyende gũthiĩ California. So akatinda akĩnjĩra rĩu no nginya wĩrutanĩrie ũthome ũthiĩ cukuru ũrĩkie wanjie kũihũria ma green cards, but little did I know nĩ twageretie rĩmwe tũkĩaga kuoya arabu rĩu ageria rĩa kerĩ nĩguo twawinire. So hau no ndaigire what kĩrĩa mũndũ kĩrĩa wa tagwo atĩa Kĩrĩa werirĩria nĩ gĩũkaga tu it comes to pass. Wathire na mĩaka igana? Niona ndingĩririkana. Ndarĩ kanini we. Warĩ mwana biũ Nini, kairĩtu kanini biũ. I think 12 or 13. Wow. Lakini I was in form 4. Okay. Ndiakorirwo ndarĩkia on actually mũthenya twathire I think it was on a Tuesday. Nĩguo maikaragĩra KCSE. So ndwekire kĩgeranio gĩa gũkũ? Ona nĩ ndathomaga niĩ. Nĩkĩ? Niĩ tũrwo nĩ twarĩa green card. Ko ngĩgĩthoma. Ndaigua mwarimũ tarĩ gũkũga arakuga. Nĩ mũrĩire. Ati Hannah, do this. Kĩageragĩra haha gĩkaumĩra haha. Tondũ nĩũramenya ndĩrakĩona ndĩ ndege-inĩ ngĩrĩa ngũkũ. Ndũtũraire kĩgeranio wĩiye na kĩgeranio gĩa Kenya? Nasa. Mwarĩ na maica mahana atĩa mwĩ gũkũ? Were you well? Oh yeah, we were very well off because my dad was a teacher. At Kirenga Primary School. Kũrĩa Rari, sublocation. We ndaririkana icio. So arĩ mwarimũ na niĩ arafu nĩ twarĩ na like a petrol station handũ ha kwendia maguta. Nĩ mwendagia maguta. So hau nĩho ndathiaga kũmũteithia. Baba ona actually andĩtaga bodyguard yake tondũ niĩ ndĩ stone face. Niona ndũkangũhĩrĩrie. Nĩũkũgũthwo. Yeah, so rĩu nĩho ndathia ndona ndienda cukuru. Ndũiguaga gĩthomo. We no wĩigua kĩrwo nĩ ũrathiĩ next week America. So rĩu hau nĩho twathiaga gũteithia my dad arabu nĩguo tũcoka tũgĩũka. But yeah, we were very very well off.
So at the moment family yanyu iri US bado? So my dad niye movire back here. My mom is late. May her soul rest in peace. Yeah. My sister who is in Seattle, her name is Rachel. Oh, guy. I have a brother in Alabama. His name is Charles. I have another brother in Atlanta. His name is Jenga. I have Kefiro who is in Noro Fun. Wow. Ako Virginia. Yeah. So we go kuniki ureka thaa ici? Kuria maisa. Vacation. Hey, wale. Narize my sister wabere muru. Kwanyu. Ende yaroyo. Wabere witwere muru. Turi unge moro. Ucio unge mai mahiu. Oi. Ugere ndari arauma muci. Ukamake. Ndari arayumagarira. Alafu ni mwathie majuu. Nire twathie. Gathoni ndo igithungu. Tondu ni wana gukura ri. Rino no me twagithoma githungu general this as a subject. Subject, yeah. No. Ndo igithungu. Ndio igithungu. Ndaiguagira mai ma mutha matkai oi. Niki? Githungu. Onake ndoi? Dai ku. Utarakimenya. Yeah. But riu ni ndathie ri ni ndacokire high school Kikuria. Ya America. Gicokio form 3 na ni ndarakarire muno. Ngimena cukuru. Ni tondu riu nona guku day form 4 na ndacokio kuria but nilimaliza. Yeah. Alafu so nikamaliza nikaingia college nikafanya 1 2 3 and then here I am. America. Yeah, githomo kia America by the it's very easy. Mwathie ku maisha mako hana atia? Ni marito. Tondu nona rigi nduraria first few months no me no nginya it's like when a culture shock. Wale yo githungu ni muthungu karigu riu arakwira atia? Ya ni ndo wakarite. No. Yo wagwete. Culture shock. Enyitaga mundu agithie kundu kugeni, kundu utamenyerete before o adapt. Ni nyitagwo ni kindu gitagwo culture shock. Ile anyita. Njore nyito. No koya na kunyita no ndoi-inio. Culture shock. Dumiwe na wale mwalimu. Ate nduthie na mbere. No nyitwo ni culture shock. Githungu raririo. Nduranyita, nduraigua. So me tau ndacoka high school ndekire irathi citagwo ESL icio ni cia gufundithia kiria uria uri gwetaga no ri gukumugaga water kuriga water. Oh really? Ni kirathi mundu athiaga? Heke riu irathi ndathire cukuru ngika githungu makifundithia githungu and let me tell you ngirikia I was the best in writing. Ona mwalimu anjuragia he we uroimire Kenya the other day na niguo urandika literature wega. Like yeah. So wow. Yeah. Nigukoragwo na Kenyans aingi naku? Okay. Alabama ni to. Nyaingi? Wako maihuiri uguo. Kundu gwitagwo Seattle, Boston, Dallas. Ni kukungi. Na Atlanta. California not too many. Yeah. Igikuyu gitu? Ni kumutari. Wiyurite di. Nigwetha. Tare Seattle the last time that they were saying my sister hey my sister ona ndungiaria ungithie woro mati ndungiaria gikuyu niki wa Kenya. Kenyans. Hey we mwega aya ni aingi ni wengi Seattle ni wengi. Program yaku ikoragwo ihana atia riu ta yaku we ni wokira rucini? What time do you wake up? Haya when I'm working then atwana tuhi. Oh, you got married? Girl, well, kizutige kwamba gutonya hau. Then atwana wewe na koe ni kuhiko hikite. Tondu wina ko. So then 2 boys. Tigo gehingo. Ara gwikiriro irio-ini. Ate? So I have 2 boys. One is 13. His name is Jordan Ngai. Jordan Ngai. Ngai. Yeah, Ngai. Oh, Ngai. Yeah, na kukangi getagwo Kaden Miles Anu. Ona ni ndihotaga kuriuga ni iria ihu ni ria mu Nigeria. Etagwo Anu Oluwapo. Anu Oluwapo. Chineke. So nditwana twiri to. Riu ni ndokira rucini njukagira 5:30. So my shift started 6:35 rucini. Ngagithamba ngakirugaga cai kura tutitindaga tukiruga cai na thaburia ni ndugaga ka microwave kaihenya tondu riu ri ungathambia thaburia ndui na mathaa. Haya ngithamba ngiuma niguo ndanyua cai
ngekira nguo ngathie wira ngaruta nginya kindu 3 pm ngaumira ngathie ngoya cia mwana cukuru ngacoka ngoya cio ngidikia ngathie ngamathambia mageka homework ngaruga tugaikara hau tukona movie arafu ngathie toro. Yeah. Hena andu maugaga ati andu ni manyitithanagia mawira ta meri uguo kana matatu. How does that happen? Well, when you really need money, yeah, guti undu tangika. Arafu niyo mawira ma America ti maritu. You know, as Kikuyus ni twendete kuruta wira muno. Especially me, I'm a workaholic. So, tau ndahota kuga ndahota kuhurira na kwanirira muno. So ndahota kuga ndikuinuka kendeke 16 hours. Ukahurira u? Hoko ni muthuri anu. Anu ni mwana. Itha wanu. Itha wanu. Gake mwana ndigoke inuka eke ndute we kuruta 16 hours ithe wanu ri watura ni mu Nigeria mwacemanirie kuu kai mwana Magia gisamaniria te guku nena ndui no kone agiukaga guku on and off makoro ni possible makoro moneka okuwe onake athiete okwetha yo macaria-ini agigicamania na kairitu gaka gathaka taki box ndani na anu akioneka kemwe wikaga ati America we hizi thikaga tundu tuingi first of all I am a makeup artist. Ni wakaga makeup Ni makeup artist, yeah. Okay. Ni ndirajiria wega. I'm also a nurse. Oh, you're a nurse? Yes. Professionally, eh? Yes. Wow. Also, ndekaga gym. Ku-instruct kana? Ku-instruct dari dari ginya na 6 pack no riu rwakerugirwo irio cia Nigeria ri. Gatathaga gicoka. So, yeah, ndika tundu tuingi uguo. Yeah. Wow. Na fashion, I'm so into fashion. Nekio ndrona ria wehumbite. Ndakuona waingira. So actually I have a very good close friend of mine hetagwo Jerry. Jerry Njira ena kabuni yake hetagwo Alexio. Nona haha handikitwo uguo. Hii ni clothing line yake from na riu t-shirt akoragwo gukana ku ako California. Alright. And she has her own line and boutique. Yeah. Ni ukudressaga uguo? No, ni dressaga most of the time. Wow. Actually nguo ciakwa like nuthu ya nguo ciakwa ni ciake. Koguo ngikona kamuthuri utaramenya gwikira nake no uhurire thimu ngakwira hey eke njuke nguonie so uguo ni njikaga uguo. Alright. Na hiyo ni sima ko mwina indo. Well, ni ndigiuga ndiri ndi murathime. I'm blessed. Indo. Yeni. No wathie ruraya taru hata kwenda mundu athie ruraya no wiige wega na no wianange. So it's how you choose your life uri urenda gukorwo maica maku mahana. Wewe waiga ni njohi ri hiyo ndio kazi yako. Ruraya ni kule irafu ngai cia wana mahigatha na nyanya ngai guku bothe guku ngai wani urathikira fumade urona mundu ngai na kumwiki mwina mbia tatubire mwina mbeca ruraya ni kule irafu twambiririe kwina irafu no riu cia matiekereire asa tukira vurage thi tha thita gikahingo tha nyanya tha thita gikaigura mathaa meri gikahingo tha nyanya eni kihinguragwo mathaa meri kihingagwo mathaa meri andu kou matinyuaga manyuaga no matiekereire no riu we are so busy arafu riu ni rules cia America atia like taru I think either Atlanta ama Alabama huko wanafunga 6 no ni gore dikara ni mahiga 2 p.m. 2 a.m. Yeah. Guku mirango irafu ya ehingagwo gitari kirahingurwo gikiro. Ni tigunyonaga. Ni nginya ria gigatha. Yani urathikira guku urathie mande ugakora andu. Na masufa. Tuesday the same. Saturday mwahe Sacramento. The same. Johi. I'm like wow. Atirere na mena bia US. Yeah, no mebia. Na matiranywa. Na manyuaga no most people ni homebodies like me and them homebody ni ndithia kirafu. Aya. Kuria. Ani gwa goko to. Ithu twenda handu hena inege. Ni ngure ni korona regi ugakorwo wina kabaga ku nyumba ukanywa na mu spouse waku no akimenya ni but matiekereire party life. Asa ti uguo muno.
Na rä u rä ngä tå ya maisha rä u kuoka rugby no hä ndå wä må bira Kitu kama hiyo, sasa tunaenda Vegas ama tunaenda LA for 3 days yani ndio vacation mutio ya luta hasa tuti haluta continue to uko niko ndirona ye ko digithie ni uguka kunjerera akarindi digana ni akurwara digana nä ndå digana nä rä rä ng'ombe ngega maä nä rwara må rimå ätagwo digana wakarä na kiambia kä ndå angäikia aya kaheagwo ara mo Cristiano mwana thank you darling thank you kwa nero nyona hilo ndokana make but I'm surprised I'm imagining adwara me US me stable na mena bia but matira pate me discipline ura pate tha cigana ne guko na kuore ti ndo turi na irabu ri ne aluta ona mundu ena gimatero ngai baba du mukainirwo ndurime irehagwo ni tuhiki tuyo twikirite miniskirt yuria we bazuto ni waigirira nani ni ndirathiete handu ndetia ndurime ya kiume oguo pare angi nigetha igua ni winukire aya ha maundu mamwe magemakia mundu muthikire thini wa studio twina Hana Noni Ngai hanyu ni ha Kiambu asa witu nerere no ikimende haya no viewpoint hariri ni warora na thutha kana gatauni kahunyuku hau hau ni horu nyumite uikurukana hau gukirenga na hau kianda hena andu njui makuria atiriri mundu onaga green card atia tondu hena andu mangienda guthie majuu na ringi mundu ndangihota gwitwara we mwene kana ndai na mabesha macio maingi marabatarikana ni ugututaria process iyo ndio no tule ginya opportunities ire ikoragwo USA niguo muharaga kandi kuri no ko kuri ona atheniki kuria street nä thaa thita må thikä rä ria nä tå racokereria bethe ngä korwo na kä å ria å ngenda kå ria Hana twandä kä re 22989 atå he rå gano rwake rwa USA rä ngä nä wendaga gå thiä reke tå menye we å ngä enda tå kå rä ria kä å ria kä rä kå twä na Samabani in the house thaa thita mathaa å ramenyithio nä Inoro FM twä haha nä guo tå kåmenyithio å rä a kå rathiä na mbere gå kå bå rå ri-inä na nja wa bå rå ri tå gå canjamå re na tå kå nore meciria maku kå gerera tabarä ra-inä citå itiganä te Inoro FM nä itaärä ro rä o menyo na ũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo wanorirwo nĩ Inoro tũkĩũhĩga Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũragĩrwo nyĩmbo njega tũgakena Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ Inoro mĩaraho matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kũnyũrũria atongoria mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro. President ahũthĩrĩte kanya ka ũkũngũĩri wa mũthĩ wa ndũrĩrĩ iria nini gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũgũkũngũagĩrwo thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi gũthiĩ na mbere na kuorota ang'etheri ake ya kĩũteti, akiuga matirĩ na kĩoneki oro gĩothe na ũguo matibatiĩ gũthukĩrwo ũigĩrĩrĩki wa gũgatereba bũrũri ũyũ thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Unajua tuko na watu wanaongea maneno mingi. Ruto amewacha bottom up, sijui ameenda sijui Singapore. We are lifting everybody from the bottom so that together we can charge forward into economic freedom and a first world country. Kama muko na mpango tofauti, elezeni wa Kenya hawa. Lakini wale majamaa vile nimewaona, sera hawana, mpango hawana, agenda hawana, hata akili ati ile mpango yao ati ni vile ya kugawa a non-existent government. Ihinda-inĩ o rĩu no agithĩtie kĩene arĩa makoretwo makĩmũruta mahĩtia nĩ ũndũ wake gũthaganagia mĩcemanio thingira-inĩ wa iregi akĩgomithania ajumbe kana ũjumbe wa ikĩro itiganĩte kũrĩa acokaga kũmatuga na imanjĩka cia mbeca. Nawatakia heri, nawatakia baraka za mwaka mpya
mpate Krismasi yenye mafanikio makubwa sana. Mkirudi msalimie jamii zenu, na kabla hamjatoka hapa, si lazima niwapangie Krismasi ama? Unajua nikihost watu hapa, kuna watu huko nje wanaanza matusi, hao watu wamepeleka matumbo zao. Kuna mtu anatoka nyumbani bila ya kubeba tumbo yake. Hata mimi nilikuwa Turkana juzi, nilienda na tumbo yangu, wakanipatia chakula nikakula. Jana nilikuwa huko Migori, sikuwacha tumbo, nilienda na tumbo yangu, wakanipatia chakula nikakula. Kwa sababu nilikuwa nimetengeneza chakula hapa. Kama mtu hakuja na tumbo, si shauri yake. Na simkirudi nyumbani lazima pia niwapange. Kwani mtu atakuja State House atoke bila Christmas? Haya, tugitigana na icio cia mambura kuria thingira-ini wa iregi, tuthie nginyagia Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, na kuria igoti ria Naivasha ni riathite ruhonge rwa thitango cia muingi guku bururi-ini DPP kurekereria fairo ya cira wigie njama ya njuragano na iria rakuruhania amemba a family mwena ucio thiini wa ihinda ria mieri iri ukite. Cira-ini ucio Francis Muya wa ukuru wa miaka 73 athitangirwo mahitia ma kubanga njama ya kuraga andu atano aria ni amemba a family yake. Mwandiki witu Ann Ngige wa Nyamu no ukoretwo akirumanira na cira uyu. Cira uria urigiceirie Francis Muya na mwari mari na muthuriwe aria maikaraga bururi wa Amerika ukoretwo githie na mbere igoti-ini ria Naivasha uria mathitangirwo mahitia ma mubango wa njama ya kuraga ciana ciake ingi na mutumia wake uria matiganire iguru rigie ngucanio ya migunda. Joseph Obwanjo kuma ruhonge rwa thitango cia muingi guku Naivasha akiria igoti ritirie guthikiririo gwa cira uyu kuona fairo iwigie iratuika ni guthurimwo irathurimwo niguo makinyanirie riboti nginyaniru. To this attention, and I believe the reason why the DPP called for this file is in the interest of justice to both parties, because the DPP needed to operate himself on why was there so much correspondence in this particular matter. As a result, the DPP asked for this file, and the same was forwarded by Naivasha office to Nairobi for purposes of the Wakiri Mbugua Macharia wa mwena uria wathitangiri aria mabangite kumoraga akiuga gukoretwo gukiheanwo itumi itiganite iria iracirithiria cira ucio. However, we pray to the court to at least rein in on the prosecution to give direction. Mucirithania Abdikadir Ramadhan kuma igoti ria Naivasha uria woereire cira ucio thutha wa mucirithania uria wari ho kwiyeheria ahete ruhonge rwa thitango cia muingi nginyagia tariki 18 mweri wa keri gukorwo marekereirie fairo yo niguo cira wambiririe guthikiririo. So we mentioned the matter on 18th of February. I have taken into consideration everything you have said. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, njetago Ann Ngige wa Nyamu. Ni muthia wa matemo ma mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita, na ni undu wa mohoro maya na mangi maingi camanie ikirikia kwihanda thaa 7. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Tigane kwihuria ni ingiathirire tene thahabu njitagwo Ben Githae na ndirathikiriria Wakarinde wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tugithiririka thiini wa Inooro FM. Inooro shesheni hakuhe nawe. Ndiyo kana ni uri wareherwo cai ukarigwo kana cai kana menjegethe. Eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na toguo tu twina mithemba ngurani. Kumenya cia Eden Tea nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM. Mweri-ini wa Dithemba uri munyiti ugeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wina $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive.
Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai werũ-inĩ, adventure park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Sukwaki. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha, Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inooro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival, nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inooro TV na Inooro FM. Mwago ũyũ ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wakahĩndĩ wa Daily na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Still alive. Ingelikuwa Mungu anauliza mwanadamu jinsi ya kumtendea mwanadamu, basi mimi nisingekuwa jinsi nilivyo, hata tena nisingekuwa mahali nilipo. Ungeambiwa sifai, wangekukanya vikali, ungekumbushwa dhambi zangu za kale. Oh, oh, yeah. Yeah, yeah. Still alive. Ingeri. Oh, oh, yeah. Yeah, yeah. Still alive. Ingelikuwa Mungu anauliza mwanadamu jinsi ya kumtendea mwanadamu, basi mimi nisingekuwa jinsi nilivyo, hata tena nisingekuwa mahali nilipo. Ungeambiwa sifai, wangekukanya vikali, ungekumbushwa dhambi zangu za kale. Baba yoyo, unabariki unayependa, unabariki unavyopenda. Mimi nahitaji ndio yako Yesu tu, nahitaji ndio yako, ndio itanisimamisha.
jamani, wala sijaona jicho lenye pazia. Adui zako wangelikuwa na uwezo, wangefumba macho, wangefunika masikio, wasikuone ukiwa juu, wasisikie umebarikiwa. Meza utaandaliwa mbele yao, utakula utakunywa mbele yao. Nasema ndio, ndio ya Bwana. Nahitaji ndio yako Yesu tu. Nahitaji ndio yako Yesu tu. Ndio yako. Ninataka ndio yako Yesu tu. Yako Yesu. Ndio yako, ndio itanisimamisha. Ndio yako, ndio yako itanifungulia milango. Gloria Molera, rawa ndio yaka. Good afternoon, ha? Iwa. Yesu, usiposema ndio, mali yangu, akili zangu hazitaweza. Bwana sema, sema ndio, yatosha. Nahitaji ndio yako Yesu tu. Yesu, nahitaji ndio yako Yesu tu. Baba, ninataka ndio yako Yesu tu. Ndio yako, ndio itanisimamisha. Ndio yako itanifungulia milango. Ndio yako, ndio itanisimamisha. Hakuna kingine. Ndio yako itanifungulia milango. Thank you so much, Gloria Molero. Galita muthikiriria handite wega na ndagika 15 guku ni kwa Inoro akiregeza giathiririka. Oyaza. Thank you so much. Haria hothiore ni kwenda gucagura na gutua Inoro FM. Session yaku kona live Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM _official, WhatsApp channel ito etago Inoro FM 22989. Ushoni mwana wa SMS kanado mredi gwetwareria ko arakatumenya we. How is your Thursday afternoon? And by the way, happy holidays. Christmas iko bumper to bumper imefika. In fact, nwaigware bako wagira. Ati ndio yako, ndio itanisimamisha. Ndio yako, ndio itanifungulia milango. Ingalikuwa Mungu anauliza mwanadamu jinsi ya kumtendea, au wangemwambia asikubariki. Okay? Lakini sababu haulizi mwanadamu, meza utaandaliwa mbele yao, utakula utakunywa mbele yao. Ungeambiwa sifai, wangekukanya vikali. Ungekumbusha Nyorwa siriko higura kanitha. Tutiasirika ko. Unabariki unayependa. Muone Shiro. Nandora muone Shiro. No, nandora nake. Namurumana nako. Eya by the Shiro ko. Ate? Shiro ndi moe. Aya. Ni ndamucamaniri nake tene through muiritu ungi wa hurukire. Ni okaga kucerera muiritu ucio. So ni ndimuona ni mutumia very funny. She's very funny and I think I mokuri no some. Ni mundu we Bible muno. Yeah. Wika nake ndungiboeka. No ekerekaniro. Muno from kuma akuruma naga ukura Bible. Aya. Na gwitaga ya mana. Ako gwetera haria Bible gwitete ya mana. Bethe ni andu Biblia itaga andu ya mana. Mundu areta yaranunga masusu. No ndahetagia. Ya? Ndahetagia. Na ko kai muri agate to ndamurumaga. Ya numa. Na ndemu abura. Ndurumikaga. Ya? Na dewa Nigeria.
Wetago hana noni ngai. Tunake studio. Na twakura ni Summer Bunny. Summer Bunny ne kugati. Ni ya Kenya aria maikaraga. USA mokete holiday Kenya. Ndio wandike yo ngade ali gwatiriri. Summer Bunny. Mwali nano ni akwira etagwo Summer Bunny. Ndendo. Nindegire ni mwaririe akwa ni ari nickname etagwo Summer Bunny. Akiri guothe metagwo. Ndio amenya. Ni ndamenya. Atia. Ati ma ugando. Summer Bunny. Ni kuga ni witagwo. Guga ni ritwa ria kurengi. Ndari watire tondu ni ndiraturaririe ri. Riri akarindia menya. Twetagwo Masama Bunny. Ngira page ni yakwa akora witagwo Summer Bunny. We. Tumure Summer Bunny ne ya. Ni arĩa maumĩte Rũraya. Ona ginya ona arĩa maumĩte ginya gwĩtagwo atĩa? Gũkũ andũ maragone. Gulf ona Summer Mũndũ haicĩte ndege nĩ Summer Bunny. Rĩu niĩ ndirĩ Summer Bunny. We ũhaicĩte mũgithi. Ona guo ndihaicĩte mũgithi. Ndige kiume. Mbia mwa Summer Bunny mimi wa Kenyan. We ndũrĩ Summer Bunny. Aca. Yokorwo warĩ Mombatha. Mombatha bado. Mombatha bado mu Kenya. Kenya. Wewe no umire tha wa Kenya uthie Tanzania. Tukiuge we Tanzania Bunny. Aca Tanzania bado. Bado. Ona tukifa Tanzania, kiro Uganda. Mamusema. Aterere. Hena ciuria nyingi cia hororio ni Kenyans na no twethe Facebook amara kuigwa mitambo-ini. There are so many questions na muno tondu turaria na mundu uthiete ku na aka experience ati Wakaresh hana akoshua juu ya hiyo story ya Kutei. Kenyans ni mahutio nyondo wakwa kunywa njohi US. Kutei ni kunywa ni mamaka tondu guku ni mamenyerete hindi kimwe ndimuhega story kire gitumia ndigega show no ni ndikire mundu wa kunywa ni ndio nyuaga kirathi kamwe okagwa ngitanitha ateri ndina miaka ni thiangite ngitanitha ati akundire we tugithia uti uguo we gikunda biu nginya kundu ndarugama ngagwa riu reke gitumia ndige ndarutire kuci ukiruta nguo ciothe kona ngika aria ndekire gicoka ngikirwo hau niho ndatigire njohi kunya atia wekire waruta kioro hau kai kugutari githaiga wa cai riu ungiatuhirio we acha hena mundu roria atiriri kana America ni kuri aguruki eni utakikuru gutari muguruki baka wazungu chizi muka homeless eni gukire asiona ni oru na nega video ndonete kwa Jeremy Damari si ekirite aguruki ni itonga cia guku ni kuria o muguruki no ena nduthi na street kuria maikaraga kuria riu aria aguruki maikaraga kuu ri goko ndingihota kwa afford eni gake matawo gukira andu magurukaga Kenya wikaraga maica ma muguruki wai ona tugikinyira maica ma muguruki mtu kama amefika form 2 anaweza fika huko na apate kazi. Magnus from Laikipia nimekuta mko katikati, majibu nitasikiliza. So no nginya ukorwo rikiti form 4 guku tondu no nginya uthie kwa embassy nimegwitia documentation ciaku, good conduct, marua maku ma cukuru tondu ni ndarikana ndetirio but I think ni undu wa no tugithi interview twathie twikite uniform no riu tukimera ni dinage sit for my exam tondu you know we are traveling but you have to have I think no nginya ukorwo na KCSE. Ukisoma kazi ukisoma Kenya kazi ya neurosurgeon halafu uende USA utapata opportunity ya kuwa nini neurosurgeon. There are so many steps. Todo have seen doctors come from Kenya magathie US but now it's so okay, the process is you have to do so many exams niguo ukorwo we certified kuria ndugo thiate ugite I'm a neurosurgeon, can you please hire me from the Nairobi University? From Nairobi University or Mpisha has nginya weke steps ya gahe irathi munga wathia ngakugeka
igeranio you know like few tests okay ninge mahota gukwira hey tondu tutiwe interpretation ino ya guku Kenya ucoke cukuru na ni miaka mingi to be a doctor. All right. Yeah. Are there job opportunities in the USA? First of all, ndungiruta wira utari maratathi. No gwire there's so many job opportunities. Ona ni ndirenda maid but maid ucio kuruta wira ati you need no nginyo heo social security. Iyo niyo tumanginya riu urihwo. Social security number. Like that's my special number. Iyo niyo riu ndihagwo nayo. Ndungiruta utari nayo. Ndidaigwa mundu raruta atari nayo. So lazima kuwe na certificate. Lazima kuwe na certificate. Yeah, it's a small card. Very very important. Yeah. Na revuli. Despite green card ni kuri ni other way mundu agiuka US. Riu thaisi tondu guka guo ri. Oria. Ku papa ri. Donald. It's very hard. Yendi kumuheni it's very hard. Right now, eh? Oh yeah. Dona ginya citizens ni arainokia. Tau he andu marathi ya gwika swearing. Ona makiu I pledge to the Morukire marahatwo othe gai marainokio no ni makantire marabanite but right now very hard tondu ndironaga mundu angikon mundu rahika uka invite mundu mathiko ni ku invite mundu ko ni wenda guka gukihiuhiria mundu ka invite mundu no it's very hard right now ni ararega na no juge tareu koti Trump young people matihewa visa easily ni hinya muno mundu munini aheo visa ta mundu tani tondu meku gigi gucoka gathoni gathi America gati gucoka riu mahea tucucu tuguka you know guku ni kwaria u guku meta gucucu na guka cucu na guka America ni kugutari thina kuga tucucu kai sorry tucucu na guka Hai Wakarede na Kamode. Salimieni hana sana. Ndageithika. Ni Karo kutoka Murang'a. Mimi ningetaka kujua how mtu hupata green card na pia kama kuna Nigerian single wamebakia. Na wow. Ucio nani gwaria ke Nigeria beg. Kilonshele. Aterere. Green card re ni munyaka waku. Really? Ni juga green card ni munyaka atire thiri tau ure rira cirihuririo last time ni ndaihuriria andu tatano guti mundu wa wini ni juga ni raki yaku but then you have to be very close to God. Yeah, ni ndikairi tukahoyaga ona ndakunda no no watigire no ndati no ni gagutengeria hakiri no nginya hanini so no nginya hoye muno ni kujugaga you need a vision board ucio eta Karo have a vision board wandike kire giothe urenda kioneki giaku na ndemo nene uge kwenda guthie USA yeah waje kuihuria green card you never know your luck kioria kiu ni kiuritio nyandu aingi muno ni procedure ko mundu afuataga agithaka green card. I'm John from Embu. I'm interested to get that green card. Nipe connection Kamoda na Rutha. Okay, visa ni ya pesa ngapi? Wapi ya green card? Green card ni mareda muno for example what you can do in like 2 minutes twire mundu abagiriria like you go online steps. I think it's called dvlotteries.usa. Did sure but ndegorora itane kwandikira itana thie. How no mundu athia akaihuria. You need your passport na passport pictures nigo uka si upload ukaihuria. Riu hau ukera mwene nyaga. Please agikoga ni unyendete. Reke thi America. It's ni jugaga ni raki ya mundu. Luck no ona hota kuria green card iyo arafu namba yaku ndigukinyiro. Arafu si inaisha hivyo inaenda hivyo riu nona riu ni ino tuihuririe na my dad tini ndaihuririe na ndingeririkana process yore yari ni nderagwo uma tuthiaga medical ya arafu ri green card tukuga ni wari green card it comes with so many things no nginyo thie medical no nginyo meko nduri na tumikiko you know you have to dogere merimu America no nginyo thimo good conduct you know maundu ta mau so it's not an easy process but it's doable. Yeah, so Wakarede jigwa riri makiuga ati withaka green card we ikogwo ni easy guthie gukira ngimithaka ndina family
I don't know. Tene tuihuririe andu ni mokaga muno. Tondu even my brother okire nayo kibiro. Oh. Eika. Okire eika agicoka kirehe family. Akanyumu na ugirini. Tukona munyako na my brother ni ateithagia andu muno. Kibiro ni ari guoko kwa luck. Oh. Yeah, so you know, I've connected him with someone. Ni ari guoko kwa munyaka. Yeah, so agikuihuriria ni ihuragiria andu no kuigwa mundu ni ararire. Yeah, no ni kaidikire ndakihuriria mundu. Kenjuri atiriri. Karia. Warrior green card ri. Ni privileges iriko ciukaga na green card? Well, not too many. Tondu now the deal here is citizenship. Tondu no nataru no andu mena green card no maradipoto. Really? Yeah, no maradipoto. Agikorwo na, let's say for example you have DUI ni drinking under the influence. That's something very major in USA. Gutwarithia ngari. We muriu. Bari ariu. Ni uguo ni ukajirwo. Ginyawe mo Kenya. There's so many Kenyans ona kukiria andu me deportation career centers, detention centers. Ni undu wa kunywa. Okay. Na tamaka, that's the only mistake. Alafu gakwa unigewe na green card. Unarudi kwenyu. Unarudi. Si wana deport. Sasa Trump hachezi. Si hede ya Obama ali mwega. Wow. Yeah. No citizenship eyo riu neo. Green card. Na niki mukoragwo na uritu gwo ku host. Tondu ni njigua America ri mundu ngiaria green card ri iko challenge kuona mundu wa guikara nawe na ni qualification no kinya ukorwo na riri na mundu wa guikara nawe wathie kuria no ginya mundu wa kuhosta niki ukorwo na thina ohota ri kuhost mundu wa gwikema you know akinya hari akinya agwike matharau no anyita so ndikyo uona andu mena uritu ucio kana ugathi kwa mundu tuge thau oka gwakwa riu no uri ndugagia gakije gukuherithia you know utumira riu wa erivuka ukaiga no ni asa ni ndathie yeah no ni did host mundu yeah I have never no ni tukihostitwo but the host was very nice na ni tuhostite my dad andu ni magereire mokoine ma andu ni magereire yani mokoine ma fafa so many people and those people are doing so well yeah no my dad ni muharaga kuhara yani ugakora hena mu Kenya wiku muhara yeah there are so many homeless people especially LA Los Angeles Kenyans sindio Seattle hata uko San Francisco Kenyans me America meja yani tuona he mutumia donete San Francisco tugithiko mutwarira irio akenire andu ni maharaga tondu no me people are lazy nie we na we tinie nie ni nyendete wira toko we ndete wira wa kuruta wira urari akuna America bills mwiso wa mweri you paying these bills it's not easy everything yeah for example ogeko we na nyumba you have a mortgage wina car insurance wina car wina rarira ngari yaku wina tuthitima gas mai irio you know especially taithu twina ciana cia kwa idei tikajigwe yeah it's a lot of money every month dikao ko dihuthagira maybe like $4,000 or 5 how much is that in Kenya shillings 5,000 yeah million almost million in bills ndogeko tuge for example like mundu wina nyumba a mortgage is California it's like $3,500 wow uthiete muno ni 3,000 monthly eni usokiri wongerere wina insurance wina do tutire iretu rutite ku muiretu we katale wena kurihika ungiandika mundu wa wira uraruta ku ugu aya mauma guku magathire iki wira wa Saudi tasio utire no me no nginya ukitire you have to cater for the visa ya mundu ucio roka tau akari ngiuga ndirakwenda ari uke undugagire ri I have to make sure you have a visa. How much is a visa right now? I don't know but it's probably very expensive. Wow. Yeah. Hana anaongea Kikuyu fluently. Ai, no Kikuyu. Na wengi wa Kenya wanajifanya hawajui ni wadura. Hana athire USA 2004 ni hindi akoretwo arikia high school miaka no around 23 akoretwo ari USA no Gikuyu mani aratararikia gutararikia niki ai kiu tukagariganirwo ndakoma kuria kwa huko why because you know why
uria tureretwo na gitio kinene muno ni my father na baba ari mwarimu riu aturi mutikanariganirwo haria mumite yes so I keep niyo ni ngorogo forete yo kindu itoe ni githweri ndiwe githweri wega ndahota kwaria hanini afu I mix na githungu na githweri but gikuyu kiuliwe ni gikariganira ona gitire kinya na ugithungu na ndigikuyu kwa sakiria gia theinie fiu so ni mo nyaige niki so those are the things that you know ndahota kwaria gikuyu andu marigo oyo uri no ni ndiete ona nduratwe oh no ndurauga ndio wege koyo ai please ucio kire wana no na wiki ya America ate ora ugatia pero kawiki mwe ndiguaga gekoyo aya atirere he mundu roria atirere are there any charges ukijaza green card ati charges no cia cyber asha riu ni cia cyber I think ni ndaihurire gutimuru warihire yeah ungeihuriria re kwiciria niguo utegũchanjio no wathie cyber masajaga na mundu ungienda ndimuihuririe ni I'm free ni ama ningona gakoro kauga ka umundu ukejihuriria mani ku ne kuri inoro by the way no ukiohingure ungigioka ohingure branch gutiri inoro wadia gicece nginya maju kalende ne marketa witu akwa marketa yeah no marketa ga inoro riu ni arenda kune guku ni rimenyekete nenda kuriendia ni okay egumuhe karungu fe ya studio my sister anafanyanga na nini etagwa atia Jeremy yeah my sister do it actually aya that's my sister yes actually makona Jeremy Damaris na kile maju ni magikaga radio Kikuyu diaspora media yeah wow usalimie Jeremy Damaris I think ako hapa ego ndiramuonete tuko nikuhinga turahinga ntungia muceria ukenange turia mastori guku riu ri ndaturikie tondu thaa thita na ndeka 35 maybe in like 2 minutes na niwageithio ni muthuri wetagwo ndagitari kama Walanet arauga very informative wow very informative niwageithio ni John Kimanie kundu gwitagwo Nyambari so no wagwito aya mitambo-ini thank you na ciuri hane nyingi muno no at least andu ni mamenya green card ni cionekanaga na ni watwira ni munyaka ikara hakuhi na Ngai cionekiga kwandike na ndemwa nene amen vision board everyone in this world needs a vision board utheru kuria US mukoragwo mukiiga atia tondu guku Kenya nyonaga mugithie ukoma nginya na iratu ni uria cietheru kugutire teri ni ndona teri America ati yeah ni ndona teri ona nginya uria riu magithikaga nginya andu it's very different mathikaga andu ati America ni ndathiete mathiko we mekaga atia mathikaga andu no na tawura itutoka twikia teri there's nothing like that family ni yes ni mayoikia but ni mathikagwa na maragita ati kiragita tutingihutia kiragita nikio gikana na kikarevo utirikima he irima no ngigera hau na ndongiuga he mundu muthike maigage nginya nyeki hau what do you mean in America ndakwa maisa America ni mega kafuri gatiko ndungiko goba obeke asa no gutiri mitharafa ni ndona mutharafa gutiri ti ndona mekira ruto nyamu turia tutagwa atia kuria wikiraga ihwa yeah no te mundu angithikwo muthi no gere hau ona ndungiuga he mundu muthike hau ndungiuga hena nyeki makigagirira nyeki andu akumati umururukaga akwenya thuku wa marega gwa kabara ati andu kururungana ni gwakirwo bara asha na kwa sajugio u ni ndiraribaribiu muno bara do you know wa MP wa gwitu bara cito ni njuru muno rari they mbuge anyotagwo wa Karangatha oh my god they are terrible idio cio Kahagara hey they need to do something wa Kahagara wakahanda twangire wendeteire etagwo wa Kahagara bara hizo ni njuru aria nake tamumariria mwire nyaraigua please Mr. Awa etagwo Honorable Joseph Mboro Kahangara Mr. Boro I'm requesting you fix the roads they are terrible ni wa UDA yeah
Mundu ni aigua. Nawe ri. Nawe wakarĩte. Okay, na toge information. Boro wakahangara andu arari ni marenda barabara. Ni njuru muno muno. Ngiuma America ndinde ngĩribariwo mũtwe. Ala, nginya no menyerete. Wigide ũkĩgwa. No menyerete. Menyerete nywe. Gũtirĩ mai makũrĩ. Maimĩte kũ. At a pothole. Well, nothing like that. Nothing like that. But it's not the other game. Kwanza ke America. Geithia do like say hi to Kenyans, wish them a Merry Christmas. Yeah, in accent. Yeah, being a character. Wow. Hi everyone. My name is Noni Ngai from Sacramento, California. I'm wishing everybody a happy Merry Christmas and a happy New Year. You go. Your family? Oh, yeah, I want to give a shout out to my family, my dad in Rimuru or Kirenga or Rari, and my family in general in the USA, and the family here, all my friends. And I want to wish one of my very, very, very close friends, she has a birthday today, Kamani Sawa. Please, her name is Karemi. Sing for her. By the way, Demoini. Yeah, sing for her. Hey. Nine. Where did Happy birthday. Yeah. Guy. I'm a good day. So I'm ready. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Karemi. Happy birthday to you. Duke nyinere ya gathaka next year. Thank you, Hannah. We really appreciate. I appreciate and enjoy you the guys people too. who reach out. Rege makienda assistance ya green card. Mudu angekuwa nako. So you can find me on social media, Facebook. My name is Hannah Ngai. Instagram is official Noni Ngai. TikTok, I think I call myself Ray Ray Noni. Niko kogi. Noni Ngai. Noni Ngai, yeah. All right. Jendo onogeni Google. I'm on Google. Oh, yeah. Niko kuona. Yeah. So toko reach Facebook. You can reach, yeah, no money reach. All right. Yeah. Thank you. You're welcome. We'll talk behind the scene. Of course. Because of 1, 2, or 3. 1 or 2 or 3 things, you know what I'm saying? Come on. Would you want to go to the United States of America? No, kwa sababu Kenya hali ha immigration mego Korea customs mego Korea. What are you doing here? Why are you here? Ukamera ati agaika mode mwana witu. Yeah. Tamuria. So what brings you here today? Ninde akuri ni interview. We embassy. The embassy the interview wale. So what brings you here today? I want to go to America. To do what? I just want to when I get there I will know how to do 1, 2 or 3 things. We about is a beorime. Yeah, I mean, who do you know there? I know Kefiro. You have to give all the official names. Na state Yerieri. Kefiro Ngai. Na state Yerieri. He has not yet told me. Nani de ta interview are. Gambati anda who? X. Jembel Karime. Koga taka inoro. Ana inoro ni avuto. Thank you and Merry Christmas. Thank you, Merry Christmas to you two guys. Thank you. Your 2 boys. Yes. You didn't wish them a Merry Christmas too. Oh, my babies. Happy Kaifafa. Merry Christmas to Caden Miles and Jordan Nye. Thank you. And my friends, Nikki and Wamboi. My other sister, Wangare. I love you all. Thank you, darling. Yeah. We appreciate it. You're America. Yeni. Re? Okay. Yeah.
Okay. All right. No, very soon. All right. Very soon, yeah. Thank you, darling. God bless you. Amen, you too. And say hi to Trump. mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana we atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai waha nĩ Eden Tea. Ate Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. we waita ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we rĩu mũgate na cabaci nĩ nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio manyitaneire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambiririe Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thiini wa thibitari cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu na ni kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa horo makiria nyitania na ithue o muthenya tugithiririka thiini wa mitambo ya Inoro FM. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Ngari ĩturĩtwo wega nĩ ĩrĩ mwago rĩrĩa ĩratwarithio barabara na mũtwarithia wayo nĩ akoragwo akĩmenya atĩ amĩkĩra maguta ma kũigana no ĩkũmũkinyia kũrĩa arenda gũthiĩ ona ĩngĩkorwo ĩrĩ ngũrũ ĩkĩoneka. Turithia ngari yaku wega nĩguo ona wamĩrurumia ũkorwo ũkĩmenya atĩ wambĩrĩria rũgendo rwaku nĩ gũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ. Rorerwo bureki wega, mĩkĩre magũrũ mega mena mbano iria ciagĩrĩire, rorerwo matawa no tigĩrĩre atĩ nĩ marona wega nĩguo ona gwatuka wĩ barabara ngĩhĩngĩcuka ũgĩtwarithia ngari yaku. Rorerwo wipers ciaku tondũ kũngiura na wipers ciaku itiraruta wĩra nĩ ũgwĩta Ngai na mĩheho. Reke ngari ĩyo yaku injini ĩkorwo oro nayo nĩ thũrime wega na ĩgekwo service tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ matharaũ ta ngari ĩthũkĩire barabara ĩgakũraria kuo na ĩgakũhe mĩhang'o ĩngĩ ya kũmĩthondekithia na ũgacererwo kana ĩgagũtĩria ũkaga gũkinya kũrĩa ũgũthiaga. Ririkana atĩ ngari ĩturĩtwo wega ndĩngĩgũikio gwati kwoguo mĩturithio ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo umagare na wĩcokere gwaku wĩ mũgima. Ndereba reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Away, the faster I will run. You can deny me, you can decide to turn your face away. No matter, 'cause there's something inside so strong. Know that I can make it, though you're doing me wrong, so wrong. Thought that my pride was gone. Oh no, there's something inside so strong. Whoa, whoa, something inside so strong.
Kenny Rogers, something inside us so strong. Inende kurikia turarikia tafarira tondu thaa mugwanja tigetie ndagika 12 nato tukiumagara takwelete horo wa The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital ne KUTRRH magiteithio ne University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ne maragwetera uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio na manyiteneire na thirikari ya Kiambu County. Uthurimi uyu wambiriirie o Dithemba tariki 1 uthie na mbere nginyagia Dithemba tariki 21 uguo ne kuga tutigetie thiku ta 3 uguo na tutiende muthikiriria ukoro kihitukwo ni mweki uyu na uthurimi uyu urekirwo thiini wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4 thiini wa Kiambu County. Ni undu horo makeria o haha thiini wa thiririka tuthie kwa wigo uria kwa wigo na kuo ndenda gukwira riu ndenda gukumenyithia wega ati kwina njira njega huthu thurime na ina matereba mena waigiririki ya ukui na ungikorwo ni urabatara gutwarerwo twana handu na tumirigo twaku urabatara tutwarwo handu na ndirenda tutwarwo na njira njega nawe ni urabatara gukuo hihi mathaini ma utuku twanaigua andu mathiete magakuo ni andu makameka maundu moru na ni urabatara gukuo na njira njega no kwa wigo ungiona matereba mena waigiririki uria ureka no kuya thimu yaku ukaguthuka haria ha Play Store kana ha App Store uka download wigo uka register kana ugathie ha ukahinya haria ha *2 kana ugatuma kiugo wigo kuri 20425 ona yoga kuona ucamba wigo. Let's go. Customers ni maraheo cashback mathi thafari cio na wigo uguo thi haria ha Play Store kana App Store ka download wigo na wigo it's the best. Wigo, let's go. The Kenyatta yule muturi Nduri arotana changamka ndirenda wandu machangamkie gai muturi na mutheke gai arogire ine gai wakaridi tari habi Odhikereria twacoka kuria thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital na haha anateithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research nio NIHR maragwetera uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio na manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. Twauga tutigetie thiku 3 peke yake na tutikwenda uhitukirwo ni uhoro uyu mwega uguo ni kuga uthie thiini wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu kuma thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini ni ugutangikirwo. Yes, ndio hiyo my mobi tumacokererea gatatu ria muico ni undu wa mundu utari uraigua horo ucio. Twauga muthikiriria ati The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research and NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio na manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. Uthurimi uyu wambiriirie o Dithemba tariki 1 urathira tariki 21 na urekirwo thiini wa thibitari cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu kuma thaa 2:30 nginya thaa cigana ginya thaa 10 cia hwaini. Mundu wetagwo Sam Njuguna ni aroka ikihanda thaa 7 neria kahinda-ini gake etigetie riri etigetie ndagika 9 peke yake reke twambe tuthie studio B egua twire mamwe ma maria atuhaririirie sindio idogo tu Sam, I'm coming to you in a minute. Nyabe dutero rwa murita Kenny Rogers haha niguo tumuthakire riri intro ya kindu gitagwo highlights. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto kunyururia atongoria mwaho-ini wa mung'ethanĩro ambe ukinyanirie cioneki ciaku kuri muingi mbere ya guturia turutithanie wira mwaho wa atongoria a kiama kia ODM Mombatha gicua-ini kwira President Ruto na nja ya bururi murigitani umwe bururi-ini wa Faranja ari gukundikwo kioho kia maisha njera ni undu wa kuhe arwaru 30 thumu kuria 12 marikitie gukua. Ni undu wa mohoro maya na mangi maingi tucamanie ikirikia kwihanda thaa 7 iria tigetie ndagika 7.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mufashirire. Oho mena mucere wa pure pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria. Yes. Yes. Ũyũ tũrahũrĩra etagwo Kariuki Mũrĩithi Mũthũmbĩ. Kariuki Mũrĩithi Mũthũmbĩ. Muona Ũcio nĩ ta wa kũrĩa mĩena ya na kũrĩa kana Kĩrĩnyaga. Na kũu nakĩoe thimũ na ihenya. Kariuki nĩ mũhotani wa rĩrĩ. Wachangamkia Crusade. Kariuki Mũrĩithi Mũthũmbĩ. Tũmũnengere ici ciake 10,000 nĩgetha arenda kuoya thimũ. Ona wa Jeff nĩ kũhoria makohoretie. Wa Jeff uma mũteja. Katũgeithie ndungata ya Ngai. Kariuki na ngiri ciake 10 mũthikĩrĩria. Ona mũturi wa mũirũ no aroka na mbeca cia Changamkia Crusade tithirĩte. Ngwe nĩ kũgũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria icio hũthũ ciĩgiĩ mainie. Ceceni yakuĩ nawe Inoro. Good afternoon my brother. Good afternoon to you. How are you? I'm fine and good. Good to see you. Good to see you too. Yes. Tutie na ũruo na ithuĩ. Na ithuĩ naguo. Na tuoka. Karibu. Tutie na ũruo. Nĩ ndaigua mũkĩgweta gũkũ kwa Inoro. Ona nĩkĩo ndaga gũkĩũria ciũria. Nĩ ndagweterwo nĩkĩ ndeka. Na nĩ kũrikĩria ndĩkinyĩte thaa ici. Ĩtuo no gĩtũthekerera. No ndathekerera specifically. Kana kũina kũinaga tondũ. Asa no ndathekerera specifically. Eka muci. Ndamuthekerera naki na wamenya naki ndamuthekerera. Ndai kuona kũrĩa cangamũkĩte ũkarĩkia. Ndamuthekerera niki agwĩkaga. Tondũ aratwĩra ũhoro wa Wingo agacoka atwĩra tũthiĩ thimũ-inĩ tũhihinye star 236. Beza kamonde. Ndari gwaterere. Ngai. Korona. Ndari ũndũ ũngĩareciria. Nĩ meciria kũroka. Nĩ meciria kũroka. Mangĩ mararokete last week. Karibu sana. Karibu ndungata. Welcome. Karibu sana. Karibu sana. Karibu ndungata. Welcome. Muthikĩria, see you tomorrow. Thank you nĩ ũguo wa mũnyoti.